Saimo maundu maria wekaga umuthi uguo ciana ciaku iria njiare na itari njiare ni ikagetha maundu macio haikora windari muciare na we mwenyewe kuratuka ni arutire gicunje gia 10 tondu ari muthirimo-ini agikira thimu na agituika muthinjiri Ngai ni tondu ithe Ibrahimu ni aruta gicunje gia 10 yawi muthirimo-ini konania maundu maria twikaga ni ciana citu tuigagira mithingi niguo imiega kana imiuru na ndira kuria tiriri umuthi ndi mithingi iriku kana ni maundu mariku moru Saimo mekitwo bwe mithirimo-ini twe mithirimo-ini ugakora ati na kyo ndaiga haha kana arumirwo mithirimo-ini Saimo kirumi kiendera na maundu maria turahinyiririo ni tondu ni kuri na maundu mekirwo ma waganu twe mithirimo-ini ni kuri na maheni mahenanirio twe mithirimo-ini ya maithe maitu thina witu umite mithirimo-ini ya andu acio mekaga na riko mundu ratuthikiriria haha no ambie gwika maundu ma gwitigira Ngai tondu maundu mothe wikaga ciana ciaku ni ikamagetha mega kana meri moru Lawi agethire maundu ma Ibrahimu ona umuthi tutuikite athinjiri Ngai ni tondu Lawi oria Ibrahimu ni aneanire 10% Lawi mithirimo-ini niguo no umuthi urona maundu maingi muno maratugia ni tondu ni kuna maundu mekirwo moru me mithirimo-ini kwero atia murata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno makiria marito makwa njitagwo Saimo K ndakunyita ogeni muthenya wa umuthi platform-ini no itu na juga platform ino ni Ngai utuhete nigetha tugokaga haha tukaraniria nawe na twamenyanire nawe na tugituika arata tondu the moment wa tuika subscriber wakwa riu menye we turi arata ithui na Ngai ni atunyitithanirie na njira iyo na ningucokagiria ngatho muno tondu ni supportaga wira uyu ndutaga na ni njuga Ngai akarathimaga mawira ma moko maku na itanagithie muno ni ngwenda gukuririkania uhoro wi broti ndirakwenderia uhoro wi broti ndirakwenderia na riu nditigitie broti nyingi ndina broti haha Joska ndauga haha Joska tondu haria ndi na Joska ndigwiciria no nine ndaika 40 ni ihenya chua ngoro ndi Joska na ona we Nairobi town guthi Joska ti hanene uguo ndirakwiriria ati broti ici turakwenderia mwena wa Joska ni wa mbere ni broti very affordable na ni handu ngigura na wake mucie waku wa guikara akorwo wina wira Nairobi town akorwo wina wira Thika akorwo wina wira Ruiru ni handu hega muno ungiaka na ni broti cina title na broti cida kwenderia we urenda kugura cash ni 395 na ni kuri andu angi makiugaga ni menda kuriho kahora we tugukwenderia 450 be urenda kuriha kahora wigirire deposit ya 100 nayo balance uri hena mieri 6 na ngagikwira ati broti ci handu hega muno ndugetikire cikuhituke na ndakwira cina title so uko karibu sana hurana beno 0715 999909 0715 999909 na wakihura namba iyo ni namba ya office mukoranirie na Kamori na ungikorwo wina ciurio giothe wina kio iguru rigie tayari kana iguru wigie broti ici no hure namba iyo yakwa ni 24333130 0724333313 onayo wahura nigucokeria ciuria ciothe iria wina cio office cia tayari cithi ka building itago Mco Plaza building ugithie ku third floor room 302 yugokora office ya tayari ku so karibu sana na muthenya wa muthi ndina ndungata ya Ngai na another than Pastor Sam Mwaura ni joine mumweterire muno ni turanitwo muno gwa kahinda no ni ndakena muno toni ajerera muthenya wa muthi na ni aturutaga maundu tukaruteka na tukamaigua na nginya ningi huragirwo thimu muno ni andu makinjuria Pastor Sam athiete ku ni maramufatara na ngakiona comments cianyu muthi twi nake na tutanagithie kana atana tugeithia ni nyenda gukuririkania ati ndina njira njega muno nguheaga ya kugura airtime ungienda kugura airtime kugerera line o yothe winayo urenda kugura airtime from M-Pesa wina ka M-Pesa gaku hau na nirenda kugura ka airtime tia gutindo githie duka-ini ati kugura kare ya scratch tia gutindo githinika kana ukihuthagira ati anga pay bill ingi wariganirwo ndinengi neno wahuthira immediately gaka reflect hau 193 uthia haria ha lipa na M-Pesa pay bill ugekira 193 ya gutia account ugekira namba yaku ya thimu iri urenda kugurira airtime iyo kana ni ya Safaricom
kana nĩ ya Airtel, Telecom, ndagweta icio na angĩkorwo hena raini ingĩ o yothe ũrahũthĩra na nĩrenda kũgũra airtime kuma M-Pesa ũkũhũthĩra njĩra ĩyo ũthiĩ kwa lipa na M-Pesa pay bill na wĩkĩre 193 ũcoke wĩkĩre namba yaku ya thimũ credit kĩrĩa ũrenda kũgũra na wĩkĩre pin wakĩgũra rĩ gwĩraga rĩu wagũra ũkagũra tũ bundles twaku nĩgetha rĩu tũthikĩrĩrie Pastor Sam Mwaura. Man of God, karibu sana. Asante sana. Ndakunyita ũgeni. Asante sana. Na ona yo kĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Nĩguo. Ĩni. Ndakena mũno. Nĩgũka rita rĩngĩ na kũhe pulpit ĩno. Twarie ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Nĩguo. Nĩ ndakĩgeithia mwĩroreri witũ. Nĩguo. Harĩa hothe ũrĩ. Karibu sana. Thĩinĩ wa kĩbindi gĩkĩ gĩa gũtaũkwo nĩ maũndũ ma kĩroho. Karibu sana. Nĩguo. Turanĩtwo mũtungatĩri. Turanĩtwo mũno. Nĩguo. Ngũcia kaida ka Ngai nĩko kega. God's time is the best. Nĩguo. Nĩ ndoka. Karibu sana. Asante sana. Nĩ ngwĩraga woka nyenda gũkira haha. Ngĩeterera kũrutwo. Nĩguo. Ndiendaga kwaria mũno. Ona tiga nĩwe njĩra thome maandĩko kono njĩra gĩkira hau Simon ngwarĩrie ngũrute. Nĩngĩigua ngenete mũno no hatikĩrĩ na thĩna. Nĩtũgũtithia tũtwaranie oro wega. Nĩguo. Mũthĩ nĩ ndoka. Nĩguo. Na he ũndũ Ngai akoretwo agĩkĩra thĩinĩ wakwa mũno. Nĩguo. Igũrũ rĩgiĩ kĩrumi kĩa ndĩra. Kĩrumi kĩa ndĩra. Na nĩ ũndũ ũrĩa ngwĩciria ũhutĩtie andũ aingĩ mũno. No ti andũ aingĩ, andũ othe. Na nĩ wega mũno kũmenya Simon kĩrĩa kĩrũaga nawe. Nĩguo. Na thĩinĩ wa tumĩte family itiganĩte. Nĩguo. Na ũkoragwo family iria tumĩte o family Simon nĩ thĩna waguo. Nĩguo. Ũgakora kĩrĩa kĩrũaga gwitũ tikĩo kĩrũaga gwa Simon. Very true. Na tugaga nĩ wega mũno kũmenya bara ciaku. Ũngĩmenya bara cia kĩrĩa ũrarũa nakĩo. Nĩguo. Nĩ raithi mũno gũgĩtoria. Na okũhe kĩndũ Simon kĩhinyĩrĩirie andũ nĩ kĩrumi kĩa ndĩra. Kĩrumi kĩa ndĩra. Kĩrumi kĩa ndĩra nĩ kuga nĩ karĩ kaũndũ thĩinĩ family-inĩ. Rĩngĩ ũgakora thĩinĩ wa family-inĩ yanyu nĩ kũrĩ kaũndũ kamũgiaga rĩngĩ tuge ta kaũndũ ka njohi. Nĩguo. Ũgakora rĩngĩ thĩinĩ wa family ĩtoretio nĩ roho ũyũ. Ũgakora rĩngĩ nĩ kũrĩ kaũndũ ka ihiko. Nĩguo. Ta rĩu family ya Ibrahimu yarĩ na thĩna mũno. Family ya Ibrahimu yarĩ na thĩna wa ihiko. Ya baba witũ Ibrahimu. Nĩguo. Tondũ ona mũndũ wetagwo Ibrahimu arathiĩ Misiri agatunywo mũtumia. Jacob nake arathiĩ kuo agatunywo mũtumia. Na andũ aya othe nĩ maikaraga ningĩ nĩ yarĩ na thĩna ningĩ wa gũikara, yarĩ na thĩna wa ũthata. By the way nĩguo tondũ ta Sara nĩikara mĩaka mĩingĩ mũno. Rĩu ũkoraga thĩinĩ wa family nyingĩ nĩ kũrĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩmagia. Nĩguo. Na Simon ũngĩhota kũmenya nĩkĩo tũraiga ũngĩhota kũmenya bara-inĩ ici iria ũrarũa thĩinĩ wa family yanyu nĩ ũkũhota gũcitoria. Arabu nĩ njugaga thĩinĩ wa family Ngai nĩ aheanaga deribara. Nĩ aheanaga mũkũri mũndũ ũrĩa ũgakũra family ĩyo. Ta rĩu no ũkore rĩngĩ family ĩoparĩtaga na roho wa thĩna. Ũgakora kwĩna poverty spirit. Na roho ũyũ wa thĩna rĩ ũgakora ũhinyagĩrĩria family. Ta rĩu ũgakora rĩngĩ ũhinyĩrĩirie family no thĩinĩ wa family ĩyo rĩ Ngai nĩ arahũraga mũndũ ũrĩa ũgatoria thĩna wa kũndũ kũrĩa. No bado mũndũ ũcio angĩaga kwĩmenya rĩ nĩ akoragwo na bara nyingĩ mũno. Ta rĩu nĩ tugaga Simon ũngĩenda kũmenya mũndũ ũgũthiĩ kũndũ kũraihu mũno thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake ũkoraga akĩgerera moritũ maingĩ mũno akagerera ruo mũndũ ũrathiĩ kũndũ kana deribara. Ta rĩu ngĩrora mũndũ ta Joseph ithiĩ ndĩrona mũtũũrĩre ũrĩa aragerera mũtũũrĩre wa ruo rũingĩ mũno tondũ nake Ngai nĩ amũharagĩrĩria gũthiĩ kũndũ. Rĩu nĩkĩo ndoka haha twarie igũrũ rĩgiĩ kĩrumi kĩa ndĩra. Nĩgetha kĩrumi gĩkĩ ũngĩmenya rĩ nĩ ũkũhota kwĩyohithĩrania na kĩrumi gĩkĩ yani gwĩtigithũkania na kĩrumi gĩkĩ na ũkore mũtũũrĩre waku ũthiĩ na mbere. Kĩndũ kĩa mbere no nginya twĩyũrie kĩrumi nĩkĩ? Kĩrumi nĩ bitterness. Nĩ ruo, nĩ mĩnyamaro. Ũkaigua nĩ kũrĩ maũndũ matũmaga ũkorwo na ruo, nĩ kũrĩ na maũndũ matũmaga ũtũũre ũnyamaraga. Kĩu nĩkĩo twĩtaga kĩrumi. Na nĩ gũkora thĩinĩ wa family fulani ũrĩa tugire kĩrumi kĩa ndĩra family yanyu yohetwo nĩ kĩũndũ gĩkĩ oparĩtaga na thĩna. Ta rĩu gwitũ nĩ ngwĩraga Simon kohe nĩ nyendaga kuga ũguo na nyendaga kuga ũguo nĩgetha nyũmĩrĩrie andũ arĩa marĩngĩ maragera moritũ-inĩ ta macio. Gwitũ kohe kũndũ kwarĩ na kĩrumi gĩa thĩna nĩ gwitũ. Niĩ Simon ngorete kĩoro kĩa habo, kĩoro gĩkĩ kĩa mĩtĩ, kĩoro kĩa habo, kĩoro gĩkĩ kĩa mĩtĩ, kĩoro kĩa ngũnia.
na riu kuga ati Simon ahota gukura family iria tondu menye tuga kirumi kiu family yothe ina thina ri Simon ungigatuika ati ni ukuhota riu gukura family uige foundation ingi tondu kwana igwo foundation andu aria manakura hau mbere yaku manaremwo niguo riu ubataraga ngai muingi muno nigetha uhota gutoria kiria giturite gitoretie andu aria angi me mbere yaku niguo tau turakiaria ringi na family cithena wa kihiko ukoroga family yo ndehikagia ndehikanagia niguo ugakora family yo iragerera ruo rwa muthemba ucio na nigetha witikio guo ri tau family kwi family Simon iciaraga mahatha iwe ikaine na mahatha niguo ati kugu ciaragwo mahatha ng'ania ciarite mahatha ucio ngi nake agiciara mahatha tondu family yo ni rika chain kau ni rika undu kau niguo ugacoka rĩu hata gũkora rĩngĩ family yo nĩ theremaga ni kana nduri wakora ka family keho kau ni gathomaga muno wakora ka family kangĩ nĩ gatongaga muno no kĩrĩa gĩkaninaga rĩ nĩ kaninagwo nĩ njohi nĩ kaninagwo nĩ ũmaraya nĩ kaninagwo nĩ mũkingo nĩ kaninagwo nĩ cancer rĩu ugakora kaũndũ kau na nĩkĩo ndarĩ na mũtumia ũrarĩ haha anjĩrire mamu wakuire nĩ mũkingo tata wao andũ ao arĩa othe aingĩ makuĩte nĩ mũkingo no nake nĩ Ngai wa mũhonokirie tondu mũthuriwe nĩ mũrwaru kaũndũ kau nĩ kama nĩ ndakũriha mũkingo nĩ spirit okay nĩ roho mũkingo nĩ kĩroho na ũngĩhota kũmenya family yanyu rĩ no ũhote gũtigithũkania family yo na kĩũndũ kĩu kana no ũhote kwĩruta thĩinĩ wa kĩũndũ kĩu tondũ nĩcio twĩtaga demonic pattern ugakora ati Saitani hega pattern kare ahũthagĩra nigetha kũmũnina pattern ahũthagĩra nigetha kũmũthĩnia rĩu nĩkĩo tũrenda tũcũthĩrĩrie na njĩra ndiku mũno irumi cia ndĩra na ũrĩa ũngĩhota kuma irumi-inĩ cia ndĩra tau Simon ithuĩ ndũĩ kwĩ family ciũĩkaine na maheni ati family yo no kĩhika kũu kana ona kĩhikania kũu no makũhenio ũmũne ciana ndakwĩra iũĩkaine na maheni na nĩ kũrĩ ka family kangĩ ndaiguire atĩrĩrĩ arũme aku moĩkaine rĩu nĩ kũigwo maigagwo nĩ atumia ni na kwĩ nginya ka family ka mbara ka mbara ati family yo itũraga na mbara yendete mbara gwitũ he family itahutagio gĩcagi mokaga marĩ othe rĩu tatu waciarwo kũndũ ta family-inĩ yo rĩ na ndũrenda gũtigithũkania na maũndũ marĩa rĩ no nginya kĩndũ kĩa mbere Simon umenye rĩu thĩna waku ũngĩmenya kwanyu thĩna waku nĩ ndĩ wa family ya mbara na ndiendete mbara no nginya rĩu ũgerie kuma thĩinĩ wa kĩũndũ kĩu na nĩngwenda kwĩra mũndũ haha ũratwethikĩrĩria he gĩkuo gĩtigagwo thĩinĩ wa family na gĩkuo kĩngĩ kĩrabatara gũtarũrangwo na gũcinwo tarĩu ngĩrora thĩinĩ wa family ya Musa yarĩ family ya thĩnjĩri Ngai tondũ ũngĩrora mũndũ ta Haroni arĩ mũthĩnjĩri Ngai ũngĩrora mũndũ ta Miriam arĩ prophet na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wetagwo Haroni akuaga rĩ Ngai erire Musa ndehere Haroni haha kĩrĩma-inĩ kĩa Horu nĩ tondũ Haroni nĩ araturanwo nĩ andũ ao na kiugo kĩa Ngai kiugaga Haroni ambata kĩrĩma-inĩ rĩ Ngai akĩmũra ndũgũkua na nguo ici cia ũthĩnjĩri Ngai akĩaũrĩrwo kĩrĩma-inĩ nake Eliezaru mũriũ wa Haroni nĩ ambatĩte kĩrĩma-inĩ tondũ nguo iria ciarutirwo Haroni ciahumbirwo mũriũ Eliezaru koguo family andũ arĩa metereire family ya Haroni nĩ gũthira ũthĩnjĩri-nĩ Ngai ũthĩnjĩri Ngai ũkĩharũka kuma kĩrĩma-inĩ na mũndũ wetagwo Eliezaru kwĩ nguo thĩinĩ wa family citũ tũbataraga gũtarũranga rĩngĩ tokorwo kwĩ nguo cioganga ciatigirwo thĩinĩ wa family yanyu nguo icio rĩ ũngĩaga gũcitarũranga rĩ ũgũkora family yo rĩ ĩtũrage ngiagwo nĩ ũhoro oganga nĩguo nguo cia thĩna ikoragwo thĩinĩ wa family-inĩ rĩngĩ andũ arĩa marĩ kũu matigire gĩkuo gĩa thĩna gĩkĩnengerwo mũndũ ũcio rĩu gĩkuo kĩu mũngĩaga gũkĩmenya mũgĩtarũrange ũtũraga family ĩtũraga ĩbuatagwo nĩ maroho ma thĩna nĩ mageragia mũno na mekĩo mũno no kĩo kĩu kĩao gĩtimateithagia nĩ mageragia nginya kũiga ihiko na nĩ mageragia nginya gũikara na ihiko no ũgakora ihiko icio ciao itiwakaga nĩ tondũ he gĩkuo kĩũru gĩatigirwo thĩinĩ wa family na nĩkĩo tokire kwaria nĩ gĩkuo kĩrĩkũ kĩu gĩtigĩtwo kwanyu kĩnĩ gĩatigirwo nĩ cũcũ wanyu nĩ gĩkuo kĩrĩkũ kĩu gĩatigirwo nĩ aguka wanyu angĩkorwo nĩ gĩkuo kĩega nĩ ũrabatara gũthiĩ nakĩo na mbere tarĩu Simon rĩ ũgĩkora family rĩngĩ kũndũ family ĩyo ĩyoĩkaine na kũiga mĩkawa ũgakora guka waigĩte mũkawa nĩguo ũgakora guka waigĩte mũkawa nake baba wanyu agĩũka akaiga mũkawa nake mwana waku agoka akaiga mũkawa ũkona inyuĩ mũĩkaine ũguo nĩguo na ũgakoraga rĩngĩ mawĩra macio magĩthiĩ na mbere nĩ kũrĩ angĩ nao mũĩkaine
ukawa ari washimani ari washimani uguo riu ungienda gutura riu no eurutire hari maundu-ini ma muthemba ta ucio tondu no ukore nginya ciana ciaku nacio irathi uguo ka chain kau karwera kau ka watchman nginya hindi iria we mwenyewe ukemenya taru ona tawe Pastor Sam Paul ni gugutinia uguo ona gukiheana kiugo kia Ngai kana kuheana uhoro family ni yanyu atakirwe wa mbere tinie ungirora na kuria thutha gwikora ni njiguaga guka ri na ni ndimukorete ri niguo ona utuika ndari munini ri guka ni makete kanitha umwe gicagi witu wikaine ona ungithie mbica ciaku kanitha wa Catholic ona ungithie mbica cia guka ri ituraga kuu kanitha-ini ucio koguo ni kiria ndireka umuthi ri ni kindu giekitwo ni thogora warihitwo ni guka ona kwa we ndatuikire pastor niguo ugakora ni ndatuikire pastor tondu thiini wake ri ni igite muthingi wa pastor koguo na ni wega kuiga mithingi miega nginya thiini wa family undu wothe Simon wikaga ni muthingi ukoragwo ukiiga thiini wa family na kaundu kau no gature gathiete na mbere gakikwo ni maundu mega na gikwo ni maundu moru no mature mahinyiriirie family yo miturire-ini yao yothe nginya riria gukagia mundu akamenya acote kurwa bara ya family yo na ahote gukura family yo kumanagia na maundu na mathina maria mamahinyagiriria na nikio twi haha nigetha twari uhoro wa maundu maya ngoni uhoro wa kirumi kia ndira na njira ndaihu na uria ungihota gwitigithukania na kirumi kiu tondu andu ingi no mathie kundu kunene muno thiini wa miturire itu no ukore gutiri kundu turathie tondu ni kuri na maundu matuhete ni kuri na minyororo Simon turite yohete family ni citu na njugaga o family ni kuri kiria kiaragia na tugaga kigongona ni kiri hinya wakio either kiko ni kia Ngai kana ni kigongona kia ngoma giothe kina hinya wakio na nikio eri njeriria na bia bari akai kigongona kia nyuharia na ni nja kai kigongona gia kuha tone ni kia uge gucokia niguo undu wothe twikaga guku thi utanauma guku thi kana riro kauma undu uyu ni ugutura wiyandikite tondu twegire tiri ni ibuku ni wandikaga niguo tiri rurimi ni karamu undu wothe waragia ni wandikaga tau maundu maya tureka ha Simon ugagikora nginya family yaku iria goka thutha-ini ukariga go ringi magatuika tangathi magatuika anduki uriga kiremekire tondu ni kunema muthingi waigirwo na muthingi mwega koguo no ukore ciana ciaku itigastrago gukora igika maundu mamwe tau ni ciana ciaku itigastrago kuhunjia tondu cithe thondekeire bara ni thondekeire bara ni theretie njira iyo na magakora njira no ngaru no riu tondu ni gwitu gutire mundu wari watuika muhunjia no nginya wambe uhure weru ucio we uhuraga Simon koro kuhunjia ni wira wa mundu ndikwenda kuga uguo ko tigari gwitwo ni mwetano wa Ngai ndingiruta ndingihunjia niguo tondu Simon kuhunjia ni kwirutira nginya gukua niguo na maundu maria ureka umuthi maria ureka ni makagethwo gwaku wi moyo kana wi muku niguo maundu maria twikaga na wira uyu tiendeketwo ni mundu na gutire hindi athinjiri Ngai makaga tondu athinjiri Ngai maigirwo hau ni Ngai nao enyewe andu aria angi makiheo magai mao muthinjiri Ngai ndari kindu ahiirwo niguo asa igai riake ni Jehova igai riake we mwenyewe ni Jehova riu ngwenda tucothiriria haha na ni tugucothiriria mundu muhani na no kuhe haha nigetha tuthie na ihenya ngoni maundu ndenda gukuonia haha ni tuguthoma thiini wa ibuku ria Genesis 9:20 Genesis ni kiambiriria Genesis 9:20 Gwezi ni nyamu twana thoma 9:20 ona no reke thome ni nginyete ho mbere yaiga atiriri Nuhu ari murimi na ni ahandire migunda wa mithabibu riria anyuire ndibei ya muthabibu iyo akirio agikoma thiini wa hema yake atembũrangĩte atehumbĩrĩte Hamu ithe wa Kaanani ni onire njaga ithe na akĩra ariũ a nyina erĩ marĩ nja no Shemu na Jafethi makĩoya nguo makĩigĩrĩra ciande magĩthiĩ na kĩhutate makĩmũhumbĩra njaga makĩhumbĩra njaga ya ithe mothiũ mao mahũgũkĩte na kũngĩ nĩguo matikone njaga ĩyo ya ithe rĩrĩa Nuhu arĩũkirwo akĩmenya ũrĩa mũriũ wake munini amwĩkĩte rĩ akiuga atĩrĩrĩ Kaanani ũronyitwo nĩ kĩrumi ũgatuĩka ngombo ya kũhinyĩrĩrio biũ nĩ ariũ a nyina ũyũ nĩ mũndũ wetagwo Nuhu na nĩ tũĩ Nuhu nĩ atwarĩte ariũ ake thabina
na makarathimo niguo na kiugo kia Ngai kiugite kiria Ngai arathimite gutire mundu ungihota gukiruma na tugaga ni wega muno kuoya ciana ciaku niguo ugacitwara mbere ya Ngai nigetha ikarathimo arafu ugacitigithukania na mithingi niguo ya kwao no nuhu ri ona ekite maundu maya ri nuhu ari na thina umwe nuhu ni anyuire njohi na hindi cio na agikome njaga na ni njiraga andu haha hindi ciothe njohi yonanagia njaga niguo irehaga roho wa njaga maundu tangiendire mamenywo ni mundu maundu mena thoni ni maundu njaga ni riri ni o mundu gutiri mundu tare njaga yake niguo ni maundu he maundu maku mathiri utangienda monwo tariu ri gutiri mundu ungienda andu mamenye mundu ucio ndarehire ciana ciake cukuru no njohi ri riria twanyua njohi ri ni tumaga njaga citu cioneke tau tukuremwo ni kuriha cukuru kuremwo ni kurugama na family kuremwo ni kwika maundu maria magirire ta muthuri tondu hindi ciothe njohi yonanagia njaga citu maundu maria utangiendire mamenyeke na kiugo kia Ngai kiuga atiriri hingo ya mundu etagwo Hamu ri agethi akiona njaga ya ithe niguo no Nuhu ri ndarumire Hamu niguo ndarumire Hamu arumire kana mwana wa Hamu tondu Nuhu ni oete ciana ciake na agacitwara mbere ya Ngai na ikarathimo koguo amenyire nguruma mwana uria ugaciarwo ni Hamu tondu ndihota kuruma tondu riu ndangirumika na kwi andu maciaragwo thiini wa family ugakora family yo ri kiria ona mbere aciaritwo ri mwana ucio aciarwo ena kirumi akora kirumi kimwaniriirie tondu tuigire kirumi maita maingi giikaraga thiini wa thi ya kiroho na kirumi Saitani nikio ahuthagira kuhura na kuhukia miturire itu na Saitani tuga kiugo giothe kiario mugaro nawe giikaraga thiini wa thi ya maroho koguo riria ugeka kinyume na uguo Saitani akahuthira kiugo kiu gukuhinyiriria riu koguo Hamu mundu wetagwo Kana aciarirwo agikora kundu kwina kirumi na ndaria na andu kiroko kia muthenya umuthe kana hoini wa muthenya umuthe twaciarirwo thiini wa family tugikora kundu kwina irumi kwina maundu maturite maumite family na thutha ni family anathie kwago ni family na kirumi kia Ngai ndituruka kwaria haha iguririe kirumi kia Ngai na kirumi kia ciari na kirumi kia athinjiri Ngai tondu gikuo riu kuraga maita maingi kwina irumi thiini wa family ona utari we wekire kiundu kiu ri ugakora atiri maundu macio saimo ni marakuhinyiriria na kiro muthi kiratuhinyiriria maita maingi ni irumi ici cia family ringi ona ni maundu mekirwo na kuria mbere ringi ona ni maundu mekirwo ithio tutari kuo no ugakora atiriri thiini wa miturire itu ri ni turahinyirika na nigwenda gukuonia haha uria family no yathire na mbere riu haha ri Kana ni arumo nerwo gutura we wi mundu we munyamariku niguo tuona na kwi andu ukuraga thiini wa bururi ona we witu andu acio maturaga maria nyamariku ni undu wa past yao na njuge atiriri Pastor Sam oguo maundu macio ma past matu affectaga ri ni thitu kuonania ona maundu maria riu ithuĩ tungika thaa ici noguo mageka ciana citu ona ongere tau maundu maria ureka umuthi uguo ri niguo njugaga ri maundu maria ureka umuthi uguo ri ciana ciaku ni ikamagetha me mega kana ni moru either wi muhonoku kana nduri muhonoku maundu maya ri ciana ciaku ni ikagetha ni makagethwo gwaku niguo na uria tugire haha ukora ringi family ithia ri cifo ugakora ringi nake murio akatuika headman akatuika MCA ungiatuika kanjura no MCA atuika MP no ringi kwanyu gutiari na muthingi tocio ri mundu wa Ngai mundu wa mbere ati ni ukurugama MCA no thurwo ri mundu wa Ngai ni ukubatara Ngai muingi muno thiini wa mutoro waku na kungarurania irumi ingi tari he jamba ndaragia na wekanjira ati kire gitumaga muthereme tondu kwanyu gutire irumi na nima kwa mundu ucio ni njui kwa irumi nyingi muno ukoraga tau ni uru muno kwarigo no ne gwari uguo ni anake atandatu no gutire ona omwe mutumia na gutire ona omwe mwana kai na ile tu ni atatu koguo ni andu kenda na gutire ona omwe mwana na gutire ona omwe muhiku nginya iretu ona akiri tondu no handirikania kaundu wi ndirakorire na timu yo ranjire no ni kaundu ndirarorire ni mutumia ena iretu weri
mutumia aigitwo ni muthuri ya ngero raya no na iritu eri maraigwo uyu nake akoragwo na muthuri ngania uyu nake akoragwo ruko kona nega trend ni murahena murango mahingura hau riu no na kaundu kau nako no murango mahingura we ndarahika no ni arenda gukorwo na thuri ene nyine niguo hana na iritu akeri niguo mahana riu oyo aramwira kana ugutura wi mundu hinyiriirio muno niguo aramwira ugutura na mundu wa kuhinyiririo ni maundu ugutura mundu wa kuhinyiririo ni mathire urirutaga wira no menye kiu ni kirumi kia guka riu kile ni kirumi kia guka na nigukuonia haria Ngai aroka kwariria Jerusalem after miaka 300 tondu Jerusalem ari mwana wa kana ari mwana wa Hamu na tuigire o ruciaro rurindaga miaka igana rimwe na ukoraga thiini wa family citu ngori kiundu agikokondo kwina irumi ni kuri maundu matohinyagiriria ugakora kwi maundu takihiko nekira kuhinyeria muno mathire ni urutaga wira ona ni wonaga mbeca nyingi muno njira mundu gutonga tikuga ati wina mbeca Ngai iraga Ibrahim ngakurathima maundu-ini maku mothe ciana mahiu maundu mothe ureka ugakora mothe ni urarathimo no ungiona maundu marathie hena kaundu kwaja tugaga ungiona maundu maracokera maita mere maita matatu ati coco ndahikire mami ndahikire mami ni ateirwo ni nani ni ateirwo we ungihota kweherera undu ucio atia niguo njuragia riu we no ni tuguka kurora haha riu haha ni urabatara na ikio ndaiga haha withe kana tutiende he maundu urabatara Ngai thiini wa muturire waku very true tondu maundu-ini maya ndungithie thibitari ati cai mwambirie kuga coco itu ndahikire mami itu ndahikire na we kwanja ni wendaga kuhika ona nduri worio na nduri hindi ungimeherera ati oro uguo na nduri hindi ungimeherera ni kuhika riu ugubatara Ngai niguo na nikio ni tukurora haha wone mundu wetagwo Ruben uria arumirwo na mundu uria roka kwaria kirathimo ni mundu wetagwo Musa niguo tondu Ngai ri he mundu uria amurite thiini wa mutoro waku uria ukaria kirathimo ino nginya Joseph akiuma ko ndari murathime Juthufu ndari murathime na tugaga Juthufu ari mundu mwitei muno na ari mundu tatite ithe okay Juthufu ndatite ithe na nikio raigua ithe ni murwaru handu hoke ekiate ithe oke ithe kamuthondekithie aroka na ciana ciake nigetha irathimo okay koguo ndari ho ni undu wa ithe ena kiria abangite ni undu wa ithe niguo na tugaga Juthufu we mwenyewe no thirore Biblia thiini wa Genesis 50 akuire agitiga aya matari aya mari arume na akimatigira indo ciake na murathimo uguo mariage okay eni to ndatite ithe riu nake ri ona thukumite indo icio ciothe ri ciatirwo ni andu aria mari arume okay eni ciatirwo ni Reuben agikuire mbere matagitigania na ithe hatie chapter ngikuma 49 ithe akua 50 turona Joseph nake agikua koguo agitiga andu aria mari arume makienjoy indo ciake okay makire indo ciake makari make harutite ruraya indo ciake ciothe ikirio ni andu aria mari na kirumi niguo na enjoy indo ciake okay riu ho gutio tuma niguthoma Saimo thomera riri ngonie thiini wa Ezekiel 16 verse 1 Ezekiel 16 verse 1 Ezekiel 16 Ezekiel 16 ndamiona sawa tiraiga atiriri kiugo kia Jehova nikianginyeire ngirwo atiriri muru wa mundu ng'ethania na itura ria Jerusalem uria onie mitugo yario iyo i magigi uge atiriri o niguo mwathani arera Jerusalem kihumo giaku ri kihumo giaku na guciaro gwaku ciumanire na bururi wa Kanani ni Kanani uria twonire haria thoguo ari Muamori nake maitugu ari Muhiti muthenya uria waciarirwo ri ndwatini urio rurera ona kana ugithambio na mai niguo uthere ona kana ukihakwo cumbi kana ugithayo nguo cia mwana gutiri mundu ona umwe wa kurorire agikuiguira tha kana agigucaira o kuigana niguo wike undu omwe wa macio no riri wateirwo na kuu werũ-ini ni undu ni wamenirwo o muthenya uria waciarirwo uyu ni Ngai after miaka 300 niguo araona Jerusalem niguo akamuratirwo Jerusalem hindi ria waciarirwo ri ndwatinukithio rurira tondu thoguo ri ari kana
na kana o niwe tuona haha ĩ uria warumirwo warumirwo ata mwana wa Hamu atonete njaga ĩ nona akimuna tere waciarirwo ri ni kwagire mundu gugutinukithia rurera ĩ nĩguo kugura mwe ona ndoigana kuhakwo cumbi okay tondu kiria gitugiaga ĩ ni ndira cia gwitu nĩguo Saimo ona ngiuma haha ĩ kwi andu na mukoraga uguo uyu hana family ĩ nĩguo ya kwang'ania ĩ nĩma uyu ri ĩ uyu ndoranitwo na mundu wetagwo guka wanyu Yo. tondu mundu ndaumaga nja nĩguo ya kwao ĩ na nĩma kiria umuthi gigutugiaga ni rurira rwa gwitu aiko kwanyu Saimo kwari na irumi ĩ nĩguo utangihota gutigithukanio na irumi ici ĩ Saimo ugutura uhinyiririkio ugutura wagagaga ugutura weru-ini nĩguo tondu ni kwagire mundu nĩguo wa gugutinukithia rurema na rurera ruria Nĩguo. koguo haha ti Ngai na ikora mu haha ti Ngai na ni menya ni Ngai urera Jerusalem ni kwagire mundu Nĩguo. Saimo no nginya ungikorwo ni Ngai urera Jerusalem na no menya ni Ngai urari haha na Jerusalem ĩ nĩ kwagire mũndũ wa gutinukithia rurera ti ũndũ ũngĩhota kũigino ndungihota ĩ Saimo tareke gutarie ngwire kiria kiraturia na ndakwira uguo either kana ni andu marege kana ki he maundu utangihota kweherania namo ndungihota kweherania na maundu makwanyu no witigithukanie na minyororo ya kwanyu maundu maria matari mega no uhote gwitigithukania namo na kumanagia na hau ri wige foundation ingi njega tondu kiria gitugiaga ni ndira na mithingi ya gwitu very true ona ti maũndũ marĩa ithuĩ twĩkĩte asa Saimo ona ungikwaga guku na iyo bingiraga andu ona ithuĩ nithuĩ turehaga thina Nairobi tondu thina wa urutite kwanyu gicagi ĩ nĩguo woka we o thina uria wokire ri woka wakuma thina wakuma thutha nĩguo ugakora atiri andu aria angi mokire Nairobi ona mokire nao magioka marathimitwo we uturaga weru-ini we uturaga ugiginyanaga we uturite na ruo tondu kirumi ni bitterness uturite na moruru no ugakoraga atiriri gutiri kundu thiaga tondu we no urutite thina kwanyu he athuri turia Jeriko macotheire makira mundu wa Ngai makira ndungata ya Ngai makimwita tarwa itura riri ritu ni rega muno otoguo mundu ndungata ya Ngai urona no makimwira itura ritu ri ni riri thina umwe mai maguku ni mahunithagia nĩguo na kio kia Ngai gwita Elisha agithii therukio-ini ria mai agetia kanyungu keru na cumbi agithondeka kirekaniro kingi hau itherũkĩro-inĩ thina ni itherukiro-ini ona haria muraturorera mwi murimo haria muraturorera mwi Saudi Arabia thĩna ndũrĩ kũu thina nduri kuu harĩa rũrĩra haria rurira rwaku ruri nĩguo hau niho thina waku umite no ngihota gwitigithukania na mithingi iria angĩkorwo ti mĩega no hote gukora thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũgĩtherema nĩguo Saimo ũmũthĩ andũ aingĩ maratwĩrorera rĩ ti kwenda mendete ona kũhikia atumia aingĩ nĩguo no ũkoraga thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ rĩ wathiĩ ũguo tarĩ mwahĩngĩca na mũtumia wamũte kauma kaũndũ raithi mũno weciria atĩ mũtumia ũcio nĩ mũru mũno wathiĩ wahikania ũngĩ wakorwo ũngĩrumĩrwo nayo nĩyo ngoma wacoka ringo wakora ĩno ĩngĩ ningĩ nĩ ngoma rĩu ũgũtwara ũguritĩra mũico ũkarigio ũguo na ũngĩtuĩria mũno gukaguo arĩ na atumia acio nĩma rĩu kũrĩa nĩ kaũndũ karĩa nĩko karecokera no nginya rĩu wĩtigithũkanie na kaũndũ kau ta ũngĩmenya kwanyu nĩ gwa atumia aingĩ na ndwendaga ambĩria kũrenganga rũrĩra rũu nĩma ũngĩmenya kwanyu nĩ gwa ũici na ndwendaga kũiya ambĩrĩria gwĩtigithũkania na ũici ũcio ũngĩmenya kwanyu nĩ kũrĩ karoho ka maheni na ndwendaga kũhenania ambĩria gwĩtigithũkania na maheni macio tondũ waga kwĩtigithũkania namo maũndũ marĩa rĩ nĩ magakũgia Saimo nĩ ũgũthomera rĩrĩ nĩgetha wĩtĩkio ũguo ndĩraiga Ahibirania mũgwanja kenda mĩthome okorwo no wamĩona Hebrews kenda mũgwanja ĩraiga atĩrĩrĩ ona mũndũ no oige atĩrĩ Lawi ũcio arutagĩrwo gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 we mwene nĩ arutire gĩcunjĩ kĩu na njĩra Iburahĩmu tondũ hĩndĩ ĩrĩa Melikisedeki acemanirie na Iburahĩmu rĩ Lawi arĩ mũthirimo-inĩ wa ithe ũcio wa tene ũyũ nĩ ithe witũ wa wĩtĩkio Iburahĩmu nĩguo he hĩndĩ indo cia Loti brother yake ciatahĩtwo na kiugo kĩa Ngai kiugĩte we mwenyewe agĩcirũmĩrĩra na acirũmĩrĩra rĩ akĩhota gũcitunyana rĩngĩ magĩcemania na Melikisedeki na akĩruta 10% ya indo icio na kiugo kĩa Ngai kĩrenda gũtwara atĩrĩrĩ hingo arutaga rĩ mũndũ wetagwo Lawi rĩ ndarĩ mũciare Lawi rĩ arĩ mũthirimo-inĩ wa Iburahĩmu na nĩkĩo Ngai rĩga atĩrĩ hingo ĩyo rĩ
mundu wetagwo Ũrawire nĩ arutire gĩcunjĩ gĩa 10 tondũ maũndũ maya rĩ mekirwo Lawi mũthirimo-inĩ na kuonania atĩrĩrĩ Saimo maũndũ marĩa wĩkaga ũmũthĩ ũguo ciana ciaku iria njiare na itarĩ njiare nĩ ikagetha maũndũ macio haiko Lawi ndarĩ mũciare na we mwenyewe kũratuĩka nĩ arutire gĩcunjĩ gĩa 10 tondũ arĩ mũthirimo-inĩ agĩkĩrathimwo na agĩtuĩka mũthĩnjĩri Ngai nĩ tondũ ithe Ibrahimu nĩ aruta gĩcunjĩ gĩa 10 Lawi mũthirimo-inĩ kuonania maũndũ marĩa twĩkaga nĩ ciana citũ tũigagĩra mĩthingi nĩguo mĩega kana mĩũru na ndĩra kũria atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ mĩthingi ĩrĩkũ kana nĩ maũndũ marĩkũ moru Saimo mekĩtwo twĩ mĩthirimo-inĩ twĩ mĩthirimo-inĩ ũgakora atĩ nakĩo ndaiga haha kana arumirwo mĩthirimo-inĩ Saimo kĩrumi kĩa ndĩra na maũndũ marĩa tũrahinyĩrĩrio nĩ tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ mekirwo ma waganu twĩ mĩthirimo-inĩ nĩ kũrĩ na maheni mahenanirio twĩ mĩthirimo-inĩ ya maithe maitũ thĩna witũ umĩte mĩthirimo-inĩ ya andũ acio mekaga na rĩko mũndũ ũratũthikĩrĩria haha no ambie gwĩka maũndũ ma gwĩtigĩra Ngai tondũ maũndũ mothe wĩkaga ciana ciaku nĩ ikamagetha mega kana merĩ moru Lawi agethire maũndũ ma Ibrahimu ona ũmũthĩ tũtuĩkĩte athĩnjĩri Ngai nĩ tondũ Lawi ũrĩa Ibrahimu nĩ aneanire 10% Lawi mĩthirimo-inĩ nĩguo no ũmũthĩ ũrona maũndũ maingĩ mũno maratũgia nĩ tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ mekirwo moru me mĩthirimo-inĩ rĩngĩ thoguo athire na kuga kĩtunya na indo ciene mĩthirimo-inĩ ona rĩngĩ agĩthiĩ akĩnyitana kĩa hinya nĩ ũndũ ũcio no ũndũ kuma thutha ũgũtũra kumaga thutha agĩthiĩ akĩiya rĩngĩ indo na akĩũragana wĩ mĩthirimo-inĩ akĩrĩa mbia cia mũndũ mũrwaru wĩ mũthirimo-inĩ agĩthiĩ agĩũka social media agĩcambia mũndũ akĩmũigĩrĩra igenyo wĩ mũthirimo-inĩ nayo rĩthia na kugatũra ũgakoraga nĩkĩ gĩatũma ũbuatwo nĩ rejection ngithe kwĩ mũndũ wekire mehia mau wĩ mũthirimo-inĩ na nĩkĩo tugaga Saimo ni ũkũhe kĩndũ njugaga kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba kwehera mehia marĩa ma family itũ marĩa njũĩ na marĩa itoĩ tondũ rĩngĩ family citũ ciana korwo ciendwo ti andũ mendete Ngai ciana korwo ci family ciana tunye na mĩgũnda tau Saimo gũkĩrĩ family itũraga itemenganaga ndakwĩra nĩ ũndũ wa mĩgũnda ũkaigua atĩ ũcio atemengire we ũcio nake atemengire mamu wao ũcio nake ningĩ atemengire hakĩrĩ rũgano ndekire haha mũtumia anjĩraga he mũtumia he brother yake ũrĩte andũ kwao othe nĩ ũndũ wa mburoti amarĩte othe nowe ũtigarĩte na ũyũ warĩ haha tondũ rĩu onaga nĩwe next na no ũndũ wa gaburoti rĩu tatu rĩu acoka wathiĩ wahika kũndũ ta kũu kana mwana waku ahika kũndũ ta kũu tanjĩra tareke kwĩra atĩ nĩ Saimo he ũndũ mũnjĩkaga thĩinĩ wa family yakwa tarĩu niĩ nĩ njĩtaga family yakwa tũkamba twambe tũmomore mĩthingi yakwa tondũ ũkoraga kũrĩa nakuo ndahikanirie kwĩna mathĩna kũrĩa nakuo ningĩ ndoka ndahika kwĩna mathĩna kũrĩa nakuo gwitũ kũrĩa naniĩ nyumĩte kwĩna mathĩna koguo mũngĩaga kũnyitana ta family mũ break maũndũ marĩa ũgũkora ciana cianyu ikĩgerera gacĩra karĩa nĩguo kagereirwo na nĩkĩo ũraigua nginya bũrũri-inĩ twatinda tũkiuga atĩ ũhoro wa njohi nginya thirikari ikaigaga tũhĩtane na njohi ndirarega no but maũndũ maya nĩ spiritual maya nĩ ma kĩroho nĩguo tondũ nĩ kũrĩ mĩthingi ta ĩyo rĩngĩ ta rĩu rĩ Saimo rĩ maita maingĩ andũ arĩa aingĩ a cũcũ witũ na guka witũ matiarĩ honoku mwana okaga kuonwo agakundio njohi agoka gwĩka atĩ akarathimwo atĩ na njohi agabatithio na njohi rĩu mwana ũcio rĩ Saimo rĩ tondũ nĩ athondekwo kĩrĩkanĩro kĩa njohi mũndũ ũcio no atwarirwo na nĩkĩo tugaga mwana aciarwo mwana ti kũbatithagio mwana atwaragwo kanitha-inĩ akadedicatwo nyũmba-inĩ ya Ngai akahandwo nĩgetha gatigithũkanio na maũndũ macio makwao tau ndonire ũmũthĩ andũ maũndũ meigĩrĩire mawĩtĩkio ũtoĩ nĩ mawĩtĩkio ma ngoma kana nĩkĩ rĩu imagine mũndũ ndonire mũndũ akĩgũra ngari atĩ thugumagĩrwo ngakora andũ ethugumĩirwo bara ethugumĩirwo rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ mbeca icio Ngai waherwo kwa Ngai ugacoka weka ati wathire na ndwamenya nĩ kĩgongona kĩrĩkũ ũreka atĩ wathiĩ wathugumithĩria ngari kĩrimũ anakĩrĩ ta kĩũnũhu tarĩ kũnyarira Ngai kana tarĩ gĩthĩkanio
na mathugumo nĩ waste riu nyamu ĩyo rĩ ĩrĩgĩtũraga na kũu bara na wage no one ĩkĩaga gũgũteithia tondũ kĩrĩkanĩro kĩrĩa wamĩthondekeire ti kĩrĩkanĩro tondũ kĩu nĩ kĩgongona kĩu nĩ kĩgongona nĩndakũrire hĩndĩ ndarutaga wĩra kwa hĩndĩ na nĩndamakaga mũno tondũ ndonaga marehe ngari ciao kambuni-inĩ ĩmwe ya mĩgate no nginya mete pastor ũcio wao wetagwo Maraci igoka igakinyangithio coconut ngari yarega kũraga coconut ĩgũikara hau nginya rĩrĩa ĩgathondekerwo ningĩ kĩrĩkanĩro kĩngĩ gĩa kũraga coconut no yoraga coconut ĩngĩrwo coconut yoraga ĩgathiĩ wĩra rĩu rĩ tatua Simon wathiĩ na kũu rĩ ngari ĩyo yathondekerwo kĩrĩkanĩro kũu wathiĩ wagũra ngari ĩyo wacoka wathiĩ na kũu handũ ĩdedicate wathiĩ na kũu wathugumĩra ngari ĩyo nĩgũkũraga kana ngari yũrage ciana ciaku tondũ ĩrutĩirwo magongona marĩa na handũ ha kũbunjanga magongona marĩa woka magongona ũtoĩ nĩ kũithugumagĩrwo na ĩtoĩ ithugumagĩrwo nĩkĩ tondũ ndonire ĩgĩthugumĩrwo na kũrĩa woka nawe waiga ũthugumithĩirie na mbeca icio rĩngĩ ona ũrutĩte kwa Ngai na ikĩona andũ makĩkorwo nĩ iũndũ na gũkũ mũkariga ũkĩũndũ kĩ nĩ kwĩgerekania tondũ nĩ onire ũndũ ũcio ũgĩkwo handũ nake akauga egerekanie handũ tũcokie ngatho na njugaga Simon mũciĩ ũrĩa wĩ ngari ũmũthĩ ciana ciaku angĩkorwo nĩ ndĩ ngari nĩ tondũ nĩ ndĩ ciana ciaku itikangiginya na kũgĩa no ũkoraga mũciĩ ũrĩa ũtarĩ nginya hurumbarũ ciana icio ũngĩkatuĩka ngari nĩ yagĩo ya mbere mũndũ wa Ngai nĩ gũkorwo na kũgiginyana kũnene mũno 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 thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo na nĩ wega gwĩtigithũkania na maũndũ marĩa na hingo ĩyo rĩ nĩ gũkora mũtũũrĩre waku nĩ ũrathiĩ na mbere ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa ibuku kĩrumi nĩ ruo nĩ tugire ũguo ũndũ ũcio ũngĩ rĩ kĩrumi nĩ kĩrehaga ũkombo ũgakora atĩ wĩ ngombo ya maũndũ fulani toguo tugire wĩ ngombo ya njohi wĩ ngombo ya mathirĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ nake ũkoraga tũmathirĩ gũtirĩ handũ atarĩ thirĩ wĩ ngombo ya mathirĩ wĩ ngombo ya gĩconoko tondũ kĩrumi nĩ kĩrehaga gĩconoko ũgakoraga Simon koka kĩũndũ gĩa gũgũconorithia nĩguo nyũmba ona rĩngĩ nĩ ũkũrĩhĩte wacona thikũ ta ithano ũgakora nĩ yahingwo ciana ciaku na rĩngĩ nĩ mweri ũmwe ũtararĩhĩte cukuru kana nĩ wiki ĩmwe ũgakoraga ciana ciaku ciaingatwo tu ũgũconoke arabu kĩrumi nĩ kĩrehaga rejection ũkameneka nĩ ũrageria gwĩka maũndũ mothe nĩ ũrageria gwĩtua mũndũ mwega no ũgakora atĩrĩrĩ mama ona kũhana ũguo ũramenwo nĩ andũ ora ũguo tũhũ takũrĩ he kĩmwana kĩarĩ mũrata wakwa mũno gĩa gwitũ gĩcagi twathia filimu ici ciĩtagwo watoto kaeni chini o ihiga rĩgaikio ona tiwe rĩgũthimaga ũgakora tũtingĩagire gũthiĩ ainũke mũringa na higa kana ainũke mũhũre na matumbĩ mathayo tondũ tikĩũĩ kũhũragwo rĩu ikagio ũguo rĩoka rĩa mũgwa tondũ nĩ rejection kĩrumi nĩ kĩrehaga rejection arabu ũndũ ũcio ũngĩ kĩrumi nĩ gĩtũmaga ũtahĩkwo nĩ maũndũ ũgakoraga uma na kaũndũ ũgwĩkĩte atĩ ũgũthiĩ kuma na kadiru gagũthiaga kũhĩa wathiĩ gũkahũra ũgakora nĩ geka wathiĩ gũkahũra rĩ ũgakora kadiru kau rĩ gatinahĩa tondũ nĩ kĩrĩa nĩ kĩrumi nĩ gĩtũmaga mũndũ atahĩkwo nĩ maũndũ Genesis 49:3 Genesis 49:3 kĩambĩrĩria 49:3 no ũthomere kana ngĩthome kaneanirwo kũrĩa mwaki Genesis 49:3 Genesis 49:3 riga atĩrĩrĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũndũ wetagwo Rubeni riga atĩrĩrĩ Rubeni ũrĩ irigithathi rĩakwa ũhoti wakwa kĩonithania kĩa mbere kĩa hinya wakwa ũkirĩte ariũ angĩ na gũtĩĩka ũkamakĩra na hinya wagagĩte ta maĩ na nĩ ũndũ ũcio ndũgacoka gũkĩra ariũ arĩa angĩ tondũ nĩ wahaicire ũrĩrĩ wa thoguo ũgĩthahia ũrĩrĩ wakwa ũyũ nĩ mũndũ wetagwo Reuben na thutha wa kwagathahia gĩtanda gĩa ithe rĩ ithe akĩrekereria kĩrumi akĩmũra we nĩwe hinya wakwa no rĩu tondũ wĩ hinya wakwa rĩ we nĩ wagũnũka wĩ mũndũ ũrĩa mũtĩĩku mũno no ndũgacoka gũtĩĩka we Rubeni rĩ wagagĩte ta maĩ meirũtũ-inĩ na rũrĩrĩ rũrũ ruothe rwa Rubeni rwatũrire rwagagĩte ũguo nĩ tondũ nĩ rwarĩirio kĩrumi
na mundu uria wokire guteithia Ruben ni Musa agicothiria kiona ruriri ruru ruturaga rwagagaga ruriri ruru tuthiaga na mbere ruriri ruru ruturaga na mathina akiwita akimarathima niguo tondu Simon thini wa family twende kana tutiende ni gubataranaga ndungata ya Ngai iria ingiaria kirathimo thini wa muturire waku tondu kirumi ti kindu kingieherio na maundu oroguo kirumi kieheragio ni kiugo tondu kirumi ni kiugo kiaririo gikiario mugaru nawe koguo kirumi ri kieheragio na kiugo kingi na kirumi kirathimo gitamukagwo ni mundu wina authority iguru riaku ndongiuma na kuguo ugi ati nwoka kurathima mundu kiju karathi haria faradi mere ndamurathima asa no nginya ngiko wina authority ya kuma kwi Ngai na nikio Ngai ni angiahotire kuruta ciana cia Israeli Misiri no ahotherire Musa tondu Musa niwe wari na authority ya kumaruta kou ahetwo ni Ngai niguo koguo ri thini wa family nyingi ri irabatara mundu wa Ngai wa ma ungiaria kirathimo thini wa family yo taru ngira mundu ta Jabezu ri kiugo kia Ngai kiugite thini wa first maundu ma matuko matene wa mbere kenda inya Jabezu ari mutiku gukira ariu aithe othe no hindi iria mamu wao amuciarire ri amwitire ruo akimwita ruo no Jabezu agikira uguo akiona atiriri nie muturire uria ndiraikara ri ti muturire uria njagirirwo ni guikara nie njagu no gukorwo ndi murathime no riu nie ri hana thina hana ruo Jabezu kindu kia mbere akimenya na rikio tugire ha Simon no nginya wambe wimenye muturire waku muturire uria wikaraga niguo waku Simon kuhinda ikaraga nyumba ngarira ndirikana wikara ukona muturire uria ikara ti waku ni urageria maundu mothe ni urageria guthie na mbere ni urakora ni kuri na kiruthingo kirakuhingiriria haria ni kuri na handu takiraga ngona ringi uria ndokire Nairobi ngona muturire wakwa ringi ndoka thiku cia mbere wa mbeto kanjagirira muno no gwokire kiundu undu wothe uria ndoi ugithira wakora hatiru nduracenjia no nginya wambe wimenye na wemenya niguo kiu nikio kiambiriria gia kuma thina-ini uria uri utangimenya no uture wi thina-ini koguo Jabezu akiamba akimenya na aigire maundu matatu na ari korwo Ngai wa ndathima ko ndathima nayo mihaka yakwa umielamie konani atiriri Jabezu ni kuri kundu atakiraga ni kuri mihaka aturite agiginyanite atakire o ture twaririe mundu haha ringi uturaga no he handu tari wakira uturaga kundu ni ugeragia muno no he handu uramenya haha ndikiraga ona ndageria atia menya ni kuri na kirumi na kuri maundu ma ndira ringi maragucokia na thutha agicoka kiuga atiriri na riko Ngai wa ndathima ko ndathima naguo mihaka yakwa miaramie no tume guoko gwaku Ngai gutura iguru riakwa tondu Jabezu ya kindu kimwe Simon amenyire akimenya ni kuri moko maturaga iguru rigi miturire itu tondu ndihari na andu ringi ni guoko kwa ruo guturite iguru riaku ringi ni guoko kwa thina ni guoko kwa mirimu guturite iguru riaku Jabezu akimenya na guoko kwa Ngai kungikorwo iguru wa muturire wakwa ni kuri mirimu itangirugama very true na ni ndirariria mundu haha itoi ni guoko kuriku ku iguru riaku urabatara tu guoko kwa Ngai niguo thini wa muturire waku ndiraria na andu ni guoko kwa maithori mwari wa ithe witu ringi uturaga uriraga utura nyamaragia ni wendaga kihiko ni wendaga guthie na mbere ni wendaga gwaka no ukoraga thini wa muturire waku mari ni kuri gioko kirakuhinyiriria guoko tu ndete ni hinya ni kuri kihinya giokaga gigakuhinyiriria o wathie kwambara ugakora kihinya kiria gioka gigakuhinyiriria ugakora gutiri kundu wathie urabatara tu guoko kwa Ngai guture iguru ria muturire waku na guoko kwa Ngai kwage iguru riaku kuri mauru utekona nigetha ndikae kona uru maundu maira matumite tuone uru ni tondu moko maria maturite iguru ritu ni moko ma andu mena mauru na ithui taruri family nyingi twari haha ri ni ndioka haha twarie ruo rwa family ruo rwa family ni turioka twari haha niguo ukoraga rigi wa family citu ni kuri maruo iturite namo ni gukoraga gioko kiu ni kio umire na kio gukugethi na kio America nduri watigithũkanio ni mundu na gioko kiu na tugire haha wende kana ndwende
na nikio Saitani arekohetwo maundu tutu gutiri hindi mundu ungiaga ndungata ya Ngai niguo na ndungihota kwireithia no nginya ukorwo na muriithi na mundu wothe utari muriithi kana mburi ciothe itingiaga muriithi ni iri thu na Simon ndaikigire ha tuikaraga muturire wina thu we ni wi thu ya kwanyu niki niguo na no nginya ugerie kurwa na thu yo na getha umihote ni nguthoma thiini wa ibuku ria Deuteronomy 27:15 Deuteronomy kindu kia mbere kirumi kirehagwo ni kwagarara watho okay uguo already wagararite watho wagarara maundu maria tariu ri kianguria tiriri tariu tondu thiini wa gikuini gitu ungiaga kuracia na we ni warire indo ciene ri no nginya maundu maria makubuata maria maiguithanirio ri kana urio ni indo icio ri niki gitumaga niguo urio ni indo icio kire kingituma urio ni indo icio ri ni tondu undu ni wetikanirio niguo nawe wacoka woka wagarara undu uyu na ti Ngai aca ti Ngai ni watho uria inyuĩ mwerekanire niguo na kumanagia na hau watho ucio mugithondeka ri ungiagarara watho ucio ri kirumi niho kiingagira tore ithuĩ tuigire niĩ ngũtũra ndungatĩire Ngai ndikahenia andũ na ngũtũra ndungatagĩra Ngai nama ingĩhia maũndũ macio mothe rĩ njagĩre watho ũcio rĩ wa Ngai henia andũ rĩ kĩrumi nĩ niĩ gĩkũrĩa na kĩrĩa njiaro ciakwa tondũ nĩ ndagarara watho ũrĩa mũingĩ na kwa Ngai nĩ kũrĩ mawatho nĩ twaigire haha na mũndũ angĩhĩtia ona ndũrabatara kĩ Ngai we mwenyewe nĩwe wĩyũragĩria andũ acio na nĩ ngũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Deuteronomy Deuteronomy 27:15 gucokerithia Maathani 27:15 ĩraiga atĩrĩrĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi rĩ nĩ mũndũ ũrĩa mũicũhagia mũhianano kana agatwekia mũhianano wa kĩndũ kĩ magigi harĩ Jehova wĩra wa moko ma mabundi na akahanda kĩndũ kĩu na hitho hĩndĩ ĩyo rĩ andũ othe rĩ maige amen koguo undu wothe witikanĩirio nĩ andũ ũwagarare kiu nikio kĩrumi tau tũngĩtĩkanĩria haha nĩ tũrĩtungataga Ngai na manarho ũcoke ũthiĩ ũgarũrũke andũ othe maige amen metĩkanĩrie ũguo kiu nikio kĩrumi o tũrĩa tugire haha nĩ athuri mathondekire watho tondũ ti Ngai agĩkũyũ makiuga tũrĩendagia airĩtu aitũ no nĩma na gũtirĩ mũndũ ũkarĩa indo cia mũirĩtu ataracetie ũngĩcoka ũrĩe kiu nikio warĩa kĩagararu nikio kiu kĩagararu nĩ wekĩra kĩrumi ti Ngai nĩ andũ kiu nikio kĩrumi koguo kĩrumi nĩ kwagarara maũndũ marĩa metĩkanĩirio nĩguo tarĩu rĩ nĩ ngũthiĩ haha 26 Deuteronomy 27:26 ĩraiga atĩrĩrĩ 26 kũgwatwo nĩ kĩrumi rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩrũmagĩrĩra ciugo cia watho ona ũndũ wa gũcihingia hĩndĩ ĩyo andũ othe maige amen koguo tũngĩũka haha twĩtĩkanĩrie mawatho maya na wage kũmarũmĩrĩra rĩ nĩguo kiu nĩkĩo kĩrumi na andũ arĩa megwĩkĩra hinya wa kĩrumi rĩ nĩ andũ nĩguo koguo rĩ na andũ arĩa mangĩhota gũkũruta harĩ kĩrumi-inĩ kĩu rĩ ti Ngai nĩ mũndũ nĩguo tondu mundu niwe waigire ko tuike guo tondu imene kuga tuika guo na mundu no akanje kirumi kiu o toria Musa kanjire irumi kia Ruben uyu tona thini wa Genesis 49:3 uguo no urabatara ndungata ya Ngai kona nigetha ikukanjire irumi ciana korwo thini wa mutoro waku niguo ringi warumirwo ro guo ona zoge tuigire ha ni muthuri ringi warumirwo guo ni muhiriga Ngai no ahote kuhuthira mundu akurute he kirumi kiu niguo thoma thini ibuku ria Joshua 6:26 Joshua 6:26 Joshua ni ibuku ria Joshua 6:26 raiga atiriri ihinda oro riu ri Joshua akihitithia andu acio na muhitwa akiuga atiriri kugwatwo ni kirumi maitho-ini ma Jehova ri ni mundu uria ukageria gwaka itura riri inene ria Jericho ringi mundu uria ugaka mithingia itura riri ni agakwirwo ni mũriũ wake na irigithathi na akirugamia ihingo cia itura riri ri akwirwo ni mũriũ wake wa kihinganda uyu ni Jericho ni Joshua hindi ria mathiũkaga itura ria Jericho tugaga itura ria inene ria Jericho rikimomoka Joshua nacokire akihitithia andu akiuga mundu uria ukageria gwaka rũthingo rũrũ rwa Jericho ringi niguo agakwirwo
nĩ mwana wake wa irigithathi nageria kweka atĩ nageria kweka mũthingo itũra rĩu rĩ agakuo nĩ mũriũ wake wa irigithathi na arũgamia ihingo itũra rĩrĩ rĩ akuĩrwo nĩ mũriũ wake wa kĩhinganda koguo kuonania atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ ona mĩario ya nario ũguo Saimo ũkoraga rĩngĩ thĩinĩ wa ikuũ tondũ kĩrumi nĩ kĩrehaga ikuũ thĩinĩ wa family citũ ũgakora Saimo ndũĩ gwĩ kũndũ gũkuagwo oro ũgakora atĩ family nĩ thikaga mũndũ o mwaka aya mathikaga mũndũ o mwaka aya mathikaga mũndũ o mwaka kana ũgakoraga thĩinĩ wa family o mweri wetatũ ona nĩho ngwendaga gũkora nginya mweri hena mweri specific atĩ ũgakora mweri wenana kũ no nginya gũkorwo nĩ gwakua mũndũ kana ũgakora thĩinĩ wa family rĩ gũtirĩ marigithathi atĩ ũgakora atĩ irigithathi rĩa Wanjirũ witũ nĩ rĩakuire irigithathi rĩa Cege nĩ rĩakuire irigithathi rĩa Nyokabi witũ onarĩo nĩ rĩakuire rĩu kana ona marĩtwa ũgakoraga rĩtwa rĩrĩ kana njothe kũu nĩ mĩrebi negũkwĩra haha rĩ Agĩkũyũ matiatuaga ciana ciao marĩtwa ro ũguo nĩguo marĩtwa mauma mbaga magathiĩ makarutĩrwo magongona nĩguo magathĩnjĩrwo mbũri na makarutĩrwo magongona rĩu we nawe wauma oro ũguo woka na rĩtwa rĩu rĩaku woka weta Mwangi ũyũ Mwangi na ndũkwenda kũmenya Mwangi no na ndũĩ rĩtwa rĩu rĩarutirwo magongona maigana atĩa ũrĩkoraga rĩ Mwangi ũcio rĩtwa rĩrĩ arĩ ũrĩkoraga haya ahana o Mwangi ũkaigua mahana na gai kwenda kaigua nginya mĩtugo ũkaigua atumia na gũkonyo mambia kuga ũyũ nake ahanire o Mwangi ũrĩa mũtuo rĩ na maita maingĩ ũkoraga maũndũ marĩa moru nĩmo marahanĩka ti maũndũ marĩa mega tondũ demons nĩ irutaga wĩra na hinya mũno nĩguo ikoya kĩũndũ kĩu ikahũra Mwangi ũcio nĩ ũrĩkora Mwangi ũcio njohi nĩ Mwangi witũ oragirwo nĩ njohi Mwangi wa tata Nyokabi oragirwo nĩ njohi Mwangi wa Wangeci oragirwo nĩ njohi Saimo gũtangĩoneka mũndũ wa Ngai andũ aya memenye na matigithũkanio na maũndũ macio ũgũtũra Mwangi ũcio ikuaga na rĩtwa rĩrĩ Mwangi rĩ nĩ rĩkahuka thĩinĩ wa family ĩyo nĩguo ona gũkĩrĩ kũndũ ũkoraga gũtirĩ ihinganda o toguo mekire kĩũndũ o ta gĩkĩ makĩhĩtithio mwĩhĩtwa ũgakora ihinga ida ciothe nĩ ciakuire kana marĩtwa maya metagwo Wanjikũ maya matihikaga na marĩtwa maya metagwo Wanjikũ maya ona mahika maingatagwo na ciana ithatũ ũgakora ũcio nake aingatirwo na ithatũ niĩ nani ndaingatirwo na inya o ũguo thĩinĩ wa family-inĩ ĩyo tondũ nĩ kũrĩ kĩrumi ta gĩkĩ kĩarekereirio thĩinĩ wa family na gũtangĩoneka mũndũ ũgakĩmunya kĩrumi gĩkĩ family no ĩtũre ĩandaruo no ĩtũre yagagĩte no ĩtũre na maũndũ matarĩ mega thĩinĩ wa family ĩyo nĩ ngũthoma thĩinĩ wa rĩrĩ nĩgetha ngonie haha nyonie mũthikĩrĩria witũ haha na mũrori witũ First King 16:34 ngonie ũrĩa ũyũ akuĩrĩirwo ũrĩa wathire gwaka rũthingo rũrũ akuĩrĩirwo nĩ mwana o ta ũrĩa kiugo gĩkĩ kĩarĩtie First King thamaki wa mbere nĩ First King thamaki wa mbere Pole First King 16 Saimo mũthĩrĩra gũthoma Biblia nĩgathimo gakwa 16 producer njĩrire kambe kagĩe mwaki kahore ĩraiga atĩrĩrĩ First King 16:34 na nĩtwona harĩa ũrĩa Joshua ehĩtithia andũ arĩa aiga mũndũ ũrĩa ũkageria gwaka rũthingo rwa Jeriko rĩngĩ mwana wake wa irigithathi agakua na ageria gwaka ihingo ciakuo rĩ mwake wake ũhinganda akue heno First King 16 oiga atĩrĩrĩ ihinda-inĩ rĩu rĩ rĩa Ahabu Hieli wa kuma Betheli nĩ acokire itũra rĩa Jeriko ahandire mĩthingi yakuo na thogora wa gũkuĩrwo nĩ mũriũ wake wa irigithathi Ibrahimu na icio ihingo ciakuo agĩciaka na thogora wa gũkuĩrwo nĩ mũriũ wa Segebu ũrĩa warĩ mũnini kũringana na kiugo kĩa Jehova kĩrĩa kĩarĩtio nĩ Joshua mũrũ wa Nuni nĩ tuona haha nĩ gũikaranga kahinda kanene na tuona haha rĩ mũndũ wetagwo Hieli rĩ wa kuma Betheli rĩ nyũmba ya Ngai rĩ nĩ acokire kũrĩa gĩthia gĩaka rũthingo rwa Jeriko na kiugo kĩa Ngai kĩiga atĩrĩ arĩhire thogora wagĩo na ũndũ wa gũkuĩrwo nĩ mwana wake wa irigithathi o ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩarĩtie nĩ mũndũ wetagwo Joshua koguo ũkoraga maũndũ maingĩ tũreka rĩ Saimo rĩ nĩ kũrĩ na thogora
twagĩrĩirwo nĩ kũrĩha nĩ niguo ũndũ wa mĩtũrĩre ya ciana citũ. nĩ kũrĩ na mathogora tũrĩhaga nĩ tondũ wa mĩtũrĩre itũ. Rĩngĩ na andũ angĩ maragiĩka nĩ thogora tũrarĩha. Rĩngĩ ũragerera ruo rũu, ũragerera moritũ macio nĩ tondũ wa maũndũ mekirwo. Nĩkĩo ũrageria gwĩka maũndũ mothe, waiga biacara yaku ya mbere ũgakora nĩ yathira. Wageria gwĩka maũndũ maya mothe ũgakora ningĩ kĩrĩa ũgũtigĩtie nĩ gĩathira, tondũ nĩ kũrĩ na thogora ũrarĩha. Ndĩrenda kwĩra mũndũ nĩ wega mũno na ũndũ wothe Saimo ũrĩhĩirwo thogora. Ona ũngĩona ngĩũka gũtuĩka mũhunjia haha na ngĩũka kũhunjĩria andũ, Saimo nĩ ndĩhĩte thogora. Ndituĩkĩte mũhunjia oro ũguo, nĩ kũrĩ na thogora. Ũkoraga nĩ kũrĩ na mathogora ndĩhĩte. Saimo ndiũkĩte ngaithika atĩ ndauma mũciĩ atĩ ndoka ndoya Biblia ndambĩrĩria kũhunjia. Aca nĩ kũrĩ na thogora, nĩ kũrĩ na kĩndũ urucĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Nĩ kũrĩ na maũndũ makwa makuĩte nĩgetha nduĩke mũhunjia, tondũ nĩ kũrĩ na thogora ndĩhĩte. Na nĩ kwĩra mũndũ ũratũthikĩrĩria, ĩtĩkĩra kũrĩha thogora harĩ ũndũ ũcio ũthiĩ ũreka. Kĩndũ gĩothe kĩrĩhĩre thogora nĩ kĩrĩ ruo, na Ngai nĩ ahotaga gũgĩtetera. Nĩ ngũthoma haha thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ tugire haha 2 Kings athamaki wa kerĩ, 2 Kings athamaki wa kerĩ 2:19. Athamaki wa kerĩ 2:19 raiga atĩrĩrĩ, andũ a itũũra rĩu rĩa inene makĩra Elisha atĩrĩ, mwathi witũ, itũũra rĩrĩ rĩ handũ hega o ta ũrĩa we ũreyonera, no maaĩ marĩo rĩ nĩ marũrũ, naguo bũrũri ndũgĩaga kĩndũ. Nake akiuga atĩrĩ, ndehera mbakũri njerũ na mũmĩkĩre cumbĩ. Nĩ ũndũ ũcio makĩmũrehera, nake agĩthiĩ gĩthima-inĩ agĩikia cumbĩ maaĩ-inĩ, akiuga atĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, nĩ ndathondeka maaĩ maya, matigũcoka kũrehe gĩkuũ kana matũme bũrũri wage kũgĩa kĩndũ rĩngĩ. Namo maaĩ macio matũire marĩ mega o nginya ũmũthĩ, kũringana na kiugo kĩrĩa kĩarĩtio nĩ Elisha. Nĩ thuri itũũra rĩa Jeriko, nĩ tũkugĩte ũguo rĩngĩ. Magĩcũthĩrĩria makĩona itũũra rĩao nĩ rĩega mũno, no thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩao rĩ nĩ kũrĩ na maũndũ maaĩ mahunithagia mĩtũũrĩre yao, na makĩmenya kĩrĩa tũgũbatara, nĩ tũgũbataraga ndungata ya Ngai nĩgetha yũke yarie kiugo. Ona maaĩ mahiũ manyua no kũhuna. Makĩmenya nĩ tũgũbatara ndungata ya Ngai nĩgetha yũke yarie kiugo thĩinĩ wa itũũra rĩrĩa. Na nĩguo tugire haha, ndungata ya Ngai ĩgĩthiĩ itherũkĩro-inĩ rĩa maaĩ, na ĩgĩthiĩ ĩgĩthondeka kĩrĩkanĩro, ĩgĩikia cumbĩ, ĩgĩtia kanyũngũ, agĩkĩra cumbĩ, na kumanagia na hau rĩ agĩthondeka nginya ũmũthĩ ũyũ. Na tugaga thĩinĩ wa bamĩrĩ ũrĩa njugire haha, nĩ ũrabatara ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩngĩaria kiugo kĩa Ngai, tondũ kiugo kĩmunyagwo na kiugo na gĩkahandwo kiugo kĩngĩ. Angĩkorwo wĩrĩtwo ndũgatherema, kũrabatara ndungata ya Ngai ĩgũka ĩmunye kiugo kĩu na ĩhande gũtherema thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku. Angĩkorwo wĩrĩtwo ndũgathiĩ na mbere, ndũkahika, ũgũbatara ndungata ya Ngai ĩgũka ĩmunye kiugo kĩu gĩa kwaga kũhika na ĩhande rĩu kuuga atĩ nĩ ũkũhika. Ndungata ĩna roho wa Ngai, na kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ, agĩtungata na maaĩ mau rĩ nĩ mahunithagia, na maaĩ macio marĩ na ũthata. Na ndĩraria na andũ rĩngĩ maratwĩrorera thĩinĩ wa mĩtũũrĩre yao matũrĩte na ũthata. Mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũnyitaga mbeca, no ũkoraga mbeca icio itigũteithagia. Nĩ ũhikaga, ona nĩ wendete kũhika, no ũkoraga ũhikaga mwaka ũmwe ũgacoka ũgatigana na mũtumia kana agakũrega. Ndũĩ na kwĩ andũ matunyagwo atumia. Niĩ nĩ njũĩ mũndũ ũgatunywo, ona nduma kĩ, ũgakora mũtumia waku oywo nĩ neighbor, kana ũgakora mũthuri waku aywo nĩ neighbor. Mũrimũ ta ũyũ ndũngĩtwara thibitarĩ. Mũndũ wa Ngai ũrabatara ndungata ya Ngai thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku, na Saitani ende kana ndende, Saimo bamĩrĩ citũ irabatara ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩyama, ĩkwaria kiugo na ĩkũmunya kiugo thĩinĩ wa bamĩrĩ. Na wĩ hau rĩngĩ mũtũũrĩre waku nĩ warumirwo, mwarĩ wa ithe witũ rĩngĩ umagwo thutha nĩ irumi cia ndĩra, ndoka kwaria kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku, na ndoka gũthondeka maaĩ macio, ndũkũhuna rĩngĩ, mwarĩ wa ithe witũ ndũgũthata rĩngĩ. Biacara ĩyo ũtũũraga ũigaga ĩkĩharaga ĩgĩkuaga, ndoka gũtangatha rĩu ndĩgũkua rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na ndoka gũtangatha nĩ gũtũũra muoyo. Deuteronomy 33:6. Deuteronomy 33:6
Deuteronomy 33:6. Deuteronomy 33:6 rigatiriri o ne Musa riu Okay. nä ona bamĩrĩ ĩno kana mũhĩrĩga ũyũ wa Ruben ũtũrĩte na ruo o ũrĩa tuonire harĩa merĩtwo megũtũra magagĩte. Musa nake agĩũka akiuga atĩrĩ, Ruben ũrotũra na ndũgakue. Ruben rĩu nĩ anina kĩrumi kĩrĩa. Rĩu nĩ anina kĩrumi kĩrĩa nĩguo tondũ kĩrumi gĩothe tugire kĩbataraga mũndũ ũngĩ ũkwaria kiugo gĩa kĩrathimo. Na nĩguo ndoka gũtangatha, inyuĩ mwerĩtwo indo cianyu nĩ igũthira, ndoka gũtangatha itigũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Inyuĩ mũratuĩrĩirwo gũthira, inyuĩ bamĩrĩ mũtũraga mũthikanaga, ndoka gũtangatha ta ndungata ya Ngai mũtigũthikana rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. O ta ũrĩa Musa arĩirie Ruben, ũguo nĩguo nĩ ndoka kwarĩria mũtũũrĩre waku. Ndoka gũtangatha ndũgũkua, na ndoka gũtangatha nĩ ũkũhika, ndoka gũtangatha ndũgũtahwo. Inyuĩ mũgũtahagwo tondũ kwĩ bamĩrĩ itũraga wakua rũni no nginya ũtahwo. Ũgakoraga andũ arĩa angĩ nĩmarakua marũni makarĩha, no wakua rũni ũkaga kĩũndũ ũkabutwo nyũmba, ũkabutwo wĩra, ũgaikaraga nyũmba nĩgetha indo ciaku itahwo. Ndoka nani gũtangatha ta ndungata ya Ngai, ndũgũtahwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ nĩkĩo ũkire haha mĩtambo-inĩ ĩno ya Simon K, na niĩ Ngai andehe haha nĩgetha njoke njarĩrie mũtũũrĩre waku. Inyuĩ mũkũgerera moritũ, inyuĩ moko manyu mauma mohe, ndoka gũtangatha moko mau nĩ mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Inyuĩ mwambagĩrĩria maũndũ ũgakora maũndũ macio nĩ mathira, ndoka gũtangatha rita rĩrĩ atĩ maũndũ macio nĩ megũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwĩrori wakwa, kĩrĩa ũrabatara tu no gwĩtĩkia, ũwĩtĩkie tu kiugo gĩkĩ, na nĩkĩo gĩatũma Ngai aheane kiugo gĩkĩ igũrĩrĩirie kĩrumi kĩa ndĩra. Nĩ tondũ Ngai nĩarenda gũkũruta harĩ kĩrumi kĩu gĩtũraga gĩkũhinyĩrĩirie. Ngai nĩarenda gũkũruta harĩ cioho icio itũraga ikũhinyĩrĩirie, na ndoka gũtangatha Ruben atũre, na Ruben ndakae kũnyiha na ndakae gũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Na nĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Macakaya, ndikana nĩ mathaa maitũ meho. Okay. Thome. No thome. Ngũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Macakaya 5:7. Macakaya 5:7 ĩroiga atĩrĩrĩ, maithe maitũ nĩ mehirie na rĩu matirĩ ho, na ithuĩ nĩ ithuĩ tũraherithio handũ hao. Ngombo nĩcio itwathaga na gũtirĩ mũndũ wa gũtũteithũra kuma moko-inĩ macio. Tuonaga irio citũ na ũndũ wa gũtwara mĩoyo itũ ũgwati-inĩ. Ibuku rĩrĩ rĩa Macakaya rĩraria maithe maitũ nĩmo mehirie na rĩu matirĩ ho, na rĩu ithuĩ ithuĩ ciana ciao tũtũraga twĩ ngombo na gũtirĩ mũndũ wa gũtũruta ũkombo-inĩ ũcio. Na niĩ nĩkĩo njũkire nĩgetha njarĩrie mũtũũrĩre waku. Rĩngĩ mwarĩ wa ithuĩ itũ toguo twaririe haha, ũtũraga wĩ ngombo ya maũndũ fulani, ũtũraga wĩ ngombo ya maũndũ ta maya marathiĩ na mbere, ma lesbians, masturbation, magism. Nĩ ũgeragia kuma no gũtirĩ mũndũ wa gũkũhota gũkũruta, na nĩkĩo njũkire haha nĩ tondũ wa mũtũũrĩre waku. Simon nĩ ngoretwo na andũ ta aya makoretwo makĩĩtĩkĩra mũno, na ũgakora nĩ marageria kuma maũndũ-inĩ maya, tondũ tugaga hĩndĩ ciothe roho ũyũ ũngĩnyitwo nĩ roho, tondũ ndũngĩthiĩ gũthondekwo atĩ thibitarĩ Simon teuge atĩ nĩndĩreka masturbation, thondeka ndagĩtarĩ ũcio, ĩyo nĩ roho. Na nĩkĩo njũkire haha nĩgetha ngũrute ũkombo-inĩ ũcio. Maũndũ macio ũraigua nĩ makũhinyĩrĩirie. Inyuĩ mũraremwo nĩ kuma njohi-inĩ, inyuĩ mũraremwo nĩ kuma bangi-inĩ, ũyũ ũraigua atĩ nĩ ũraremwo nĩ kuma ndawa-inĩ cia kũrebia. Mwathani nĩ aheanĩte mũndũ thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku, na nĩgetha ũtige gũtũũra wĩ ngombo. Rĩngĩ nĩ maũndũ mekirwo nĩ bamĩrĩ yanyu, nĩkĩo ũtũrĩte wĩ ngombo-inĩ ya mũthemba ũcio. Ndoka gũkweherithania namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you mũno Pastor Sam. Na ona itanaria kana ona itanatona kũrĩkia ngũrĩkia, nĩguo ndogwete kiugo nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩrwo nĩ maũndũ macio, irumi cia ndĩra, ta maũndũ mangĩ macio nĩ very strong, na nĩkĩo njugaga ti wega gũtuĩra mũndũ cira. No ũkore mũndũ one maũndũ-inĩ macio ma masturbation, maũndũ ma gayism, ma lesbianism, wĩici, ũnyui wa njohi. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo na roho wa wĩici atĩ ndũngĩtiga thimũ ĩno haha nĩ ũkũmĩaga. Nĩ kũrĩ andũ nĩ roho wa maumire thutha na ti ũkwenda,
na ithuĩ twĩ ta society nĩ tũremagwo nĩ kũma understand wona mũndũ ũkambia kũmũtuĩra cira ũkĩmũtuaga na no ũmũrume ũndũ no ũmwĩre ũndũ o wothe no korwo nĩ mehia maki marĩa tũrauga ma maithe maramuma thutha na no nyende tũhoe na nĩ njũĩ niĩ mahoya nĩ marutaga wĩra na wĩtĩkio nĩ kĩndũ gĩa bata mũno Pastor Sam na ona maandĩko nĩ maugĩte ũngĩgakorwo wĩna wĩtĩkio mũnini ta hĩndĩ ya karatarĩ nĩguo nĩ ũkera kĩrĩma gĩthenge na gĩthenge ũguo niĩ ndĩ na wĩtĩkio mũtwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera tondũ we wĩ ndungata ya Ngai njitĩrĩrie maguta na we wĩna authority wauga nĩ ũrabatara mũndũ wĩna authority na mutha nĩkĩo atũmirwo athi kũrĩa bũrũri wa Isiraeli tondũ arĩ na authority Israeli matingĩahotire kwĩruta kuo meo yaika nĩ mabataraga mutha rĩu we nawe wĩ mutha ũtũmĩtwo platform-inĩ ĩno ya Simon K warĩrie mũndũ ũyũ na ugire o mũndũ nĩoĩ mathĩna makwa kana mathĩna maku timo makwa na thimo ma Pastor Sam niĩ ngwenda wĩtĩkie wĩtĩkio ũcio twĩraga atĩ no ũthengie kĩrĩma Pastor Sam ũkĩhoya mũndũ ũrĩa etĩkie nawe tondũ ũngĩkĩhota gũkinyĩra andũ othe nginya arĩa me diaspora nĩ ingĩ mũno na arĩa makĩhotaga nĩ magoka kũrĩa kanitha-inĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkĩigua aca niĩ nĩ ngwenda gũthiĩ nginya kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩa Pastor Sam na thiĩ arie kiugo ndĩ hau we ũngĩhota gũka no ũke Pastor Sam ndakoragwo ahingĩrĩrie mũndũ o wothe na we wĩ kũnene hihi kana wĩ harĩa ũrĩ nĩ ũraigua ndũkũhota kwamba kumĩra thaa ici ĩtĩkia ndungata ĩno ya Ngai ĩhoe na ĩgwete ciugo na nĩ njũĩ niĩ nĩ gũgwĩka ũndũ mwerũ mũtũrĩre-inĩ waku Simon niĩ ndiecirĩtwo ndĩ mũhonoku nĩguo nĩ ngereire moritũ maingĩ mũno nĩguo thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na ndĩ ibuku nĩguo na nĩgetha andũ aingĩ mathome naniĩ na niĩ nĩ ndanyuaga njohi mũno nĩguo nĩ wanjĩrire na tirabu ciahingirwo no ndetĩkia Ngai ũcio nĩguo mwathani akĩnjeheria maũndũ macio nĩguo Simon ndakũrire ndahonokire ngĩambia gũkomaga nja nĩguo nĩ tondũ nĩ ndatuĩte matua na handũ ha gũkoma ngĩhonoka rĩ nĩ tuo ndaikaraga na kũrĩa kwa mamerĩa ona ndũraririkana nĩ 200 wahetwo ũcoke gĩcagi njoke gĩcagi rĩu ndambirie gũkomaga nja nĩguo na nĩ wega mũno kũrĩha thogora itua rĩothe ũtuaga ũkiuma kombo-inĩ na mĩnyororo-inĩ no nginya korwo wĩ tayari kũrĩha thogora atĩ ona angĩkorwo kuoneka maũritũ ta maya niĩ ndigũtiga Ngai ona angĩkorwo kuoneka mathĩna kũrĩa nyumĩte nĩ kũũru mũno gũkĩra kũrĩa ndĩrarĩ tondũ ndĩrakena mũno andũ magoka kanitha-inĩ na makehĩtĩkĩra mũno tondũ Thursday nĩ kũhonokirie andũ 5 na ngakena mũno nĩ Ngai tondũ ngamenya Saitani already nĩ ate andũ 5 tondũ tũkĩte haha kũhinyĩrĩria na gũthũkangia mawĩra ma Saitani gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ Simon gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ niĩ njĩtĩirwo nĩ Ngai tiga gũthũkangia na kũhinyĩrĩria mawĩra ma Saitani koguo nĩ ngwenda kwarĩria mĩtũrĩre ya andũ na ngwĩciria nĩ tũkahingũra kanitha nĩwega kwĩrĩra andũ haha nĩma Saturday no na tũgakorwo twĩ live na Simon K nĩguo onawe nĩ ũkuona ndirĩkĩtie kĩrĩa Simon ndiaragia no mũthĩ nĩ ngwaria nĩguo ũkuona thimiti no nginya tondũ ndirĩkĩtie akĩrĩ o nginya na kamũrango koguo no hoye mũroreri witũ ũngĩenda gũtũ support na thimiti nori ya mũthanga ndĩkie kĩgongona kĩrĩa Ngai no egũgĩka wega no torĩa Hiobrania 7:9 otore Melkisedeki niguo aruti nĩ anire Ibrahim anengerie Melkisedeki 10% mũthirimo-inĩ ũguo nĩguo naguo ciana ciaku igũtũra iteteirwo 10% nĩguo mũthirimo-inĩ thank you so much kende mahoya nĩguo nĩ twagũtĩa mũno Ngai nĩ twakwambararia nĩ thengi mũthamaki nĩ tondũ wa andũ maratwĩrorera angĩ mũthamaki mohetwo nĩ irumi cia ndĩra angĩ nĩ mawĩra ma moko mao angĩ nĩ ihiko angĩ mũthamaki nĩ njohi angĩ nĩ maroho mangĩ mũthamaki nĩ maroho ma lesbian rĩu ndanĩte ndungata yaku mwathani ndoka kũmatigithũkania na maroho macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na kuma ndeke no Ngai ndarĩria mũndũ wothe ũratwĩrorera arĩa mũthamaki matatheremaga arĩa mũthamaki maraigua nĩ kũrĩ na maũndũ maramahinyĩrĩria arĩa angĩ mũthamaki maraigua nĩ kwagaga magagĩte ta Ruben mũthamaki ndarĩria mĩtũrĩre yao atĩ matikwagaga rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twakanja kĩrĩa gĩothe Saitani anandĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre agreement ciothe cia ngoma nĩ twacikanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na ndatangatha mũthamaki aya nĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndamatigithũkania na irumi ciothe cia ndĩra ndamatigithũkania na irumi ciothe cia mĩkonyo irumi ciothe cia marĩtwa irumi ciothe cia tĩri nĩ twacingata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twacimunya na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai na
ndani ta ndungata yaku na maguta maria unjitĩrĩire mwathani nĩ ndarathima mĩtũrĩre yao ndarathima ciana ciao ndarathima mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na twatangatha kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki aya matikumwo thutha nĩ irumi cia ndĩra aya matikumwo thutha nĩ maroho maya moru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndatangatha nĩ arathime ũndũ wothe megwĩka mũthamaki nĩ ũgũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa matahikaga ndatangatha rĩu mũthamaki nĩ mekũhika ndarĩria mĩtũrĩre yao mũthamaki ndamanyitithania na andũ arĩa mũthamaki mamagĩrĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao ndarathima ciana ciao ndamatigithũkania na ũndũ wa roho wothe wa njohi roho wothe wa bangi roho wothe wa ndawa cia kũrebia nĩ twaũingata thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũtukũ mwega Ngai ndatangatha mũthamaki mũndũ wothe ũrandĩndorera mũthamaki nĩ mũrathime arĩa maumĩtwo thutha nĩ mĩrimũ na marĩtwa nĩ ĩrĩa tarĩ mĩrimũ yothe ya cancer nĩ twaria kũma kwao mĩrimũ yothe ya cukari nĩ twaria kũma mĩrimũ yothe ya kuhaica thakame nĩ twaria kũma kwayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa mũthamaki matarĩ ciana mũthamaki ndanonokeheana ciana ndarĩria nda ciao na twatangatha mũthamaki nĩ ũkũmahe ciana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa mũthamaki maumĩtwo thutha nĩ iconoko cia kwaho ndamatigithũkĩrie nĩ iconoko icio na ndatangatha mũthamaki aya nĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa maumĩtwo thutha nĩ roho wa mathirĩ ndaregana na mathirĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na ndamatangathĩra mũthamaki gũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twakwenda Ngai nĩ tondũ wa ũguo weka thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao nĩ twakwambĩria mũthamaki nĩ tondũ no mahitha mũndũ wothe ũrathikĩrĩria na ũrĩa ũgũthiĩ na mbere na kwĩnjondorera ndatangatha mũthamaki aya matikumia icicio-inĩ ciago aya matikumia icicio-inĩ cia ũragũri ndatangatha mĩtũrĩre yao na ciĩruru ciao nĩ twacihitho hitho-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũgĩthiĩ na mbere na ithuĩ mwathani nĩ twerigicĩria na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai mĩguĩ yothe ya mbara mĩguĩ yothe ya moritũ nĩ twamiunanga na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai na rĩu twatangatha ithuĩ tũrĩ arathime ciana citũ ihiko citũ mũthamaki nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twakwenda Ngai nĩ tondũ wa andũ ũcio ohora mũthamaki nĩ twakwenda Ngai nĩ tondũ wa andũ ũcio kũhonokia nĩ twakwenda Ngai nĩ tondũ wa andũ ũcio mũthamaki watigithũkania na maroho macio na irumi cia ndĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahona twacokia ngatho amen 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 thank you so much Pastor Sam nĩ ũkũmahe namba ya thimũ na ũkĩmatarĩria andũ arĩa mangĩenda gũka mũthenya wa Saturday tũkĩhingũra kanitha nĩnjũĩ nĩ gĩkeno mũno kĩnene mũno kũrĩ we tondũ nĩ ũranjĩraga nĩ ũnogete nĩ kũrĩhaga Saimo tũrĩhaga 30,000 ndakwĩra mũico wa mweri na 30,000 rĩ ndikwenda kuga ũguo nĩguo nĩ nderutĩire kũrĩhaga nĩguo nĩ ndĩigua nĩ karũgendo kanene mũno na nĩ ngacokeria Ngai ngatho mũno ndeyona kanitha amen kwayo Ngai agĩtũtwara harĩa haitũ on Saturday ona kwa ti kũrĩ kubiũ kaba tũthomage nĩguo kũrĩka nĩ ũndũ wa Ngai tũrĩkagie twĩ thĩinĩ handũ hatũkorwo twĩ kwene very true koguo mũngĩenda gũka Saturday twĩ harĩa rĩu kuma Thursday no ĩroka Saimo twĩna good news tondũ rĩu twĩ harĩa borithi-inĩ ha maĩ twĩ kĩanda borithi-inĩ wa maĩ kĩanda wa borithi wahĩtũka borithi ya maĩ umĩte na Kagundo Road ikũrũka hau kĩanda nĩho tũrĩ nĩ kuona kĩbaũ gitũ gĩa kanitha kana gakoti getagwo Mwangaza twĩ hau Mwangaza na ũngĩenda gũka mũthenya wa Thursday no ũke mũthenya wa Thursday na no ũke na no tũhoe hamwe nĩ tuonete Ngai akĩhe andũ aingĩ ciana nĩ tuonete Ngai akĩohora andũ nĩ tuonete Ngai akĩhonokia andũ koguo wewe na maũndũ marakũgia ũka Thursday kũu na nĩ tũkũhoya hamwe ũngĩenda gũka kanitha-inĩ witũ Sunday o twĩ hau wahĩtũka kwa Maji Police Post wĩikũrũkĩte tũrĩ o hau na umĩte na Dandora wĩ harĩa ũkũringa reri wambate rĩu biũ ũthiĩ harĩa njĩra ya kũingĩra Super of Primary ndũkaingĩre na njĩra ĩyo ambata hau mbere gakoti ka mbere nĩ kuona kĩbaũ gitũ gĩa kanitha hau na hunjagia na kanitha wa CCI nĩguo Christian Church International karibu sana thank you so much no mahe namba ya thimũ namba yako ya thimũ nĩ 0727 397 608 jokera rĩngĩ namba yako ya thimũ nĩ 0727 397 608 na hunjagia ndĩ mũhonoko thank you so much I respect you very much man of God amen na ngatĩĩka mũno nĩ ũndũ waku nĩguo Saturday nĩ tũgoka Saturday gũtirĩ kũndũ kũngĩ gũtirĩ mĩbango ĩngĩ ithuothe tũgathiĩ kũrĩa wa Pastor Sam nĩ twamũnyita ũgeni nĩguo mũke tũhingũre kanitha ũcio na harĩa hatigarĩrĩire niĩ ndikwenda gũgatigwo kwĩ handũ mwenda Ngai agatũma andũ mũthenya ũcio
twauhingũra agatũhe indo agatũma andũ mena indo tũhote kũrĩkĩrĩria harĩa tigarĩte. Saimo nini ndĩrahoyaga Ngai ndahingũra kanitha ndĩna kĩndũ kĩmwe nĩguo thiĩ handũ hetagwo Hambao harĩa ndahonokeire nĩguo nĩ njiguaga thiĩ ngahunjie nĩguo ndĩrabatara indo cia kũhunjia mũno nĩguo ona inyuĩ mũratwĩrorera muhoere Ngai nĩgetha hote kũnyita andũ itũ arĩa twatigire gwa Saitani, andũ arĩa morĩire njohi-inĩ, andũ arĩa morĩire maũndũ-inĩ na iũndũ-inĩ, tũhote kũmarehe ũthamaki-inĩ nĩguo. Koguo Ngai amũrathime mũno. Niĩ ũguo nĩguo ndĩrerire Ngai atĩ twarĩkia kanitha nguma nja nĩgetha ngahunjĩrie andũ arĩa twatũraga nao, tondũ rĩngĩ njigua ũru mũno rĩngĩ ngĩhĩtũkĩra hau ngakorwo arĩa ndatigire kuo matũraga manyuaga macoi hau, ngaigua ngoro yakwa ĩinama, no tũngĩhota kũmahunjĩria kiugo kĩa Ngai no mahote gũka ũthamaki-inĩ, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩgatũma tũheo muoyo kĩu nĩkĩo gĩgatũma tũheo thũmbĩ, tondũ ũndũ wothe twĩkaga gũkũ thĩ nĩ tũĩ no tũgakena twakinya matu-inĩ, ona okorwo rũgendo rũrũ nĩ rũritũ no nĩ tũĩ atĩ Mwathani nĩ agatũhe muoyo. Amen. God bless you so much. Amen. Na maũndũ mothe nĩ makũhotekeka nĩ ũndũ wa Ngai. Nĩguo. Ihinda nĩ ihinda rĩega na nĩ tũmwendete mũno, na Ngai amũririkane na amũrathime na amwĩke wega, na inyuĩ mũkĩohetwo na inyuĩ mũrũmũthani irumi cia ndĩra, Ngai aromwamũrania nacio. Mũgĩe na ihinda rĩega na mũrathime. Saimo no njokie kiugo haha mbere twekĩte atĩ kwĩ andũ maigaga atĩ Kristo rĩ nĩ atũhorire irumi ici. Nĩguo. Aca. Kristo kĩrĩa atũkuĩrĩire nĩ mehia maitũ arĩhĩire. Very true. No tũrĩu mũthĩ Saimo rĩ ingĩhonoka ndĩna mirioni yaku ĩmwe rĩ nĩ ndoherwo nĩ Kristo. Ai, mirioni yakwa ngũmĩgĩra gwaku na banga. Ĩni ũguo nĩguo gũkĩhana, nĩkĩo Zakayo oigire mũndũ wothe ndunyĩte nĩ ngũmũrĩha kĩndũ na kĩngĩ. Very true. Na andũ anyway reke tũtige kwaria mũno mũthĩ tondũ njũĩ nĩ tũrĩũka haha tũngire tũrahunjĩria andũ tũrahe ngima na karia, angĩ tũkamahe ngima na nyama na mahĩndĩ mathi merĩre, angĩ tũkamahe gĩtheri, ũguo tũgũtwarana nao oro ũguo, no nĩ wega ũkĩmenye ũguo nĩ ũndũ wa andũ arĩa hihi nĩ kũrĩ mũndũ ũrakĩhonokirĩra na arerwo we kĩrumi gĩothe rĩu maũndũ mothe rĩu you are free, rĩu etereire gũtonga ndarĩ na ũndũ ũngĩ etereire. Aca na tũtiokire kwa Ngai Saimo twari haha nĩgetha tũtonge. Very true. Na tũtitungataga Ngai nĩgetha tũtonge, tũtungataga Ngai tondũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtungatwo. Nĩma gũtonga Biblia ĩgĩte ambai mũmathe ũthamaki wa Ngai, maya mangĩ seek kingdom first. Yes. Maya mangĩ mothe nĩ makamuma thutha. Mamume thutha. No ndũkaneke ũndũ kwa Ngai atĩ ndeka kĩũndũ gĩkĩ nĩgetha Ngai anjĩkĩre nĩguo kũhaka Ngai. Na ngwĩciria nĩ kũrabatara andũ megũtungata Ngai nama na roho, ti gũthiĩ kwa Ngai atĩ na njĩra ya mũthemba ona kĩo kĩatũma one andũ aingĩ makĩhũra Ngai atĩ ndekire na kwa Ngai na ndiatongire. Ningĩ rĩu rĩ he nyamũ twĩtaga kakara, Ngai ndũngĩhota kũmũcurĩria kakara atĩ nĩ ta ũrĩa ũcuragĩria mbũri mũrĩo ũguo yũke ĩrũme nĩgetha ũmĩnyite, ndũngĩhonoka atĩ nĩ Ngai ũracurĩria kakara atĩ nĩguo ũtonge. Na Ngai niĩ nĩ ngenaga mũno tondũ Ngai aroraga ngoro, atĩ ono ta rĩu nĩ ũkoraga rĩngĩ no twario hanini Pastor Sam, ndiũka nĩ rwona mũndũ ũkarigwo atĩ mũndũ ũyũ na nĩguo mwega rĩ na nĩguo ngoro theru rĩ na nĩ mũhonoki nĩ arutaga wĩra wa Ngai wega, no warora tũmaica marĩa araikara rĩ ũgakora tũtiratwarana na kĩ tondũ Ngai aroraga ngoro. Ũguo ndũngĩũka kwa Ngai atĩ nĩ wahonoka no ambia kwĩkithia tũmaũndũ hau ũguo tũwĩra ũguo, Ngai aroraga ngoro onaga mĩaka mĩingĩ mũno mbere. Ũguo niĩ nĩ ngũhũra ciugo icio ciaku mũhũri, angĩkorwo ti atĩ nĩ ũthamaki ũramatha woka na agenda ĩngĩ nĩ ũkũhũranga werũ. Ona kũheana kũrĩa Kornelio aheanaga rĩ aheanaga nĩ tondũ wa Ngai. Kwenda kuga atĩrĩ na njĩra ĩno ngĩrĩkia nĩguo ũndũ wothe wĩkaga ĩka nĩ tondũ wa Ngai. Very true. Okorwo nĩ kũina wĩinaga ina nĩ tondũ wa Ngai, okorwo nĩ kũheana ũheanaga mbeca ciaku heana nĩ tondũ wa Ngai. Very true. No ũngĩheana nĩ tondũ wa pastor nĩ ũkũnoga. Very true. Ũngĩheana nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũkũnoga, no ũngĩheana nĩ tondũ wa Ngai nĩguo ndũngĩnoga. Arabu tũheana ti kũheana tũheanaga kwa Ngai nĩ ngatho tũcokagia tondũ tũheanaga kwa Ngai tondũ Ngai nĩ atũhete na Ngai ndangĩgwĩtia kĩrĩa atakũhete nĩguo, tondũ ndangĩgwĩtia thimũ na ndũrĩ nema. Ona he mũthuri wanjĩrĩre atĩrĩrĩ tũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 tondũ rĩrĩ nĩ tũthũkũmĩte, no ndũngĩamba kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 atĩ ndĩreciria nĩ nguona handũ 100,000 reke nyambe ndute 10,000 nĩguo uga nĩma. Na kũruta kwa Ngai rĩ ona kwaga kũruta rĩ nĩguo
ti hoti ndo ungikate ngai nakio kuruta no urutaga weteithie naguo niguo no ngigwo ndo kuruta no gathie matuini no he maundu takamukira niguo guku thi tondu tu Simon ndo ngithi kuruta mbeca bengi ati njuge ati ndathie Equity na nginya nduri account ku riu naguo kwa ngai no nginya it's for your own benefit ndurutaga ati niguo ngai atonge na kirio handaga ni ukagetha niguo tau he mundu ndagura ngari anjirire kamurutaga ku mbeca ngimura tirire mundu wa ngai nari muhunjia ngimura ni kiria tuhandite niguo kwa ngai tondu ngihanda marigo niguo ni mogetha iwe ko heanaga marigo naku uregetha marigo no handa indo kwa ngai niguo ngai ni arikuheaga amen alafu angiko we uri ari Ibrahim akenengeranaga Isaka na ndari no nge tondu ngai ni amunete Isaka no ngai ndangiamutire Isaka ta muhe atariho niguo to that point yo yakwira ona hunjia aria magwitagia kiri otari umenye ho atiri ngai tondu ngai etire Ibrahim tondu Isaka ariho so ngai wa mwe murathime na mwike wega we love you so much thank you so karibu sana murata wakwa muthenya wa umuthi na ndina maundu mega ndakurehera tondu ndina nyumba ndinayo ndirenda gukwenderia mwena wa Kimbo handu twitaga Matangi estate tweta Olive Green na in a gated community area ni nyumba yakitwo wega muno a 3-bedroom house flat roof na ina DSQ na ngwiraga ni project iria ngurehagira ciina ready title deed uguo nyumba ino ina ready title deed uguo wagura ready for transfer wari ha mbeca iria ngukugwetera kana wamba wona nyumba mbeca iria ngukugwetera umenye maratathi ready title ready uguo no transfer to wika ukorwo wina mucie waku na ni kanyumba kahoreru gakitwo wega muno na gakitwo kiaini gia 40 by 80 so come with me gwe ni nyumba ino ri hana ndakwira in a gated community area so come with me haya so karibu tukingire nyumba ino guo ni uri hana neno niyo gate na wakiona ni gate yakitwo wega muno na tukingire thiini na compound ya nyumba ino nuona ni nene haha ni gupaki ngari wega ngari otainya hapa hii compound is a very big compound uguo kiwanja ni kiega biu na tutanakingira kuria thiini nyambe guo ni ati haha hena kioro na bafu ya nja nikio kiuno wakiona na twina sinki hau tuoka haha uguo twina kindu twitaga DSQ na no wakiona ni kanyumba kanene biu aka ni kanyumba kanene oikorwo hiwi na muruti wa wira this is a very big room how in a DSQ is sorted wacoka warora rugiri ruria ruirigite nyumba ino ri ithe ndurakiona ni electric it is electric no wona ngwicire no wona wega uguo na bado hau uguo hena space njega muno hau uguo hapo kuna space poa sana very nice space ruri reke tuingire thiini wa nyumba na no akiona mirango ni very strong uguo security iko sawa kabisa na ni mirango iri ngihikuka wega ndungikorwo wina haso ya kuingira indo na twaingira immediately haha twina kira twitaga living room na nuona ni njega very spacious very spacious ni nene muno na ni thondekeirwo wega ugekirwo gypsum lighting haha ni ukuiga television yaku na indo iria ungienda kuiga haha na living room kana sitting room ni nene o wega it is very big very spacious you know hii ni nene wega actually na haha twina living room na haha twina kitchen this is a kitchen na likona lio ndirakiona ni very spacious ni nene wega na mai guku ni kwa wingi imagine kwa wingi hapa ku imagine kwa wingi cabinets ya kitchen icio cine wekirirwo wega na nginya kwina shelves nicio icino waciona na immediately woma kitchen hapa tuko na dining area haha twina dining area itio ino no amiona haha this is the dining area na onayo ni nene wega so ni nyumba designitwo wega muno ukaingira murango-ini ugoka living room wakirikia kurira television time yako ya kinya dining area na kitchen iko hapa so wacha tuangalie bedrooms venye ziko ni nyumba very spacious ni yakitwo wega ha twina sink ni wena no akimiona ino ni ya mai ma kioro giki ha twina kioro na kioro giki ri murona haha ri ni kia bedroom ino this is a bedroom
na ni bedroom nene muno. Ino no iganire urire wa 6 by 6, si ndio? Hii bedroom ni kubwa sana, inaweza toshea 6 by 6 na ina wardrobe cia haha nicio cinuona. Na hena bedroom ingi haha, na ni weno no nayo no nene teo, no nayo no iganire urire wa 6 by 6 na wardrobe ciayo nicio ici gwiciria ni waciona. Ndio hizi ni kubwa vizuri, unaweka nguo zako vizuri huku, weiga tuko twaku haha wega. Na bedroom ino wacha tuonyeshe vizuri hiyo bedroom, na hii marashia kioro giki. Uguo uma haha living room, immediately ugoka kwina bedroom ino na kwina bedroom ino kwina kioro giki. So tukitoka hapa master bedroom sasa iko hapa. Master bedroom ni weno na murango ndirakiona wi chonjo kabisa. Nyumba ino by the way ni thondeketwo wega, ibangitwo wega muno. This is the master bedroom. Na master bedroom it is in suit. Tondu no akiona kioro kiayo nikio giki na ni very space, ni kinene few, kioro na bafu. Ndona kwenda space njega few. Space ni kubwa kabisa. Tugoka bedroom, riu no bedroom leo ni nene pio. Hii bedroom ni kubwa kabisa. Do unaona hii space, this is a very big space. Ati ona ungikorwo wina mwana no wone handu ha kuiga gakoti ka mwana, na ona wardrobe ciaku ni rona kwanza ici ni na gukira iri, ino ni na gukira iri ingi na ni cigithondeketwo na mbao njega, very strong. So that's all about master bedroom. Na nona ni wikirirwo matawa mabata muno guku ko bedroom, umewekewa lighting poa sana. So that's all about this house. It is a 3-bedroom house na ina rooftop. Ndenda thie nguone rooftop uria kuhana. So come with me. Reke ngutware rooftop one uria kuhana. Come with me. No akiona ndakwira space guku nja ni kwega, ni kunene na wina ciana ni cikuhota guthakira haha wega. Na tutanathie rooftop haha twina no tumite thito. Ino ni thito nene muno. Ungiiga indo ciaku ciothe. Na riu no ukiambata rooftop haha hena kagate, ni wekirirwo kagate. So kuja ni kuonyesha venye rooftop inaka. This is the rooftop. Ketoba te gukutuona ria kuhana. Na ona tutanathie muno ri. Ino aramu haha. So security iko sawa, si umeona? So ino ni rooftop ya nyumba ino. Rooftop ni nene muno guku guo. Wakwanika nguo. Wenda kwanika nguo guku gwi sawa. Na nwakiona haha hena itangi ria mai no amonia. Mai guku ni kwa wingi pio. Uguo ni nyumba njega muno. Nyumba ithondeketwo wega na ni nyumba njeru chua. Nyumba itari ya ikaro ni mundu. A brand new house. Na ndakwira ni nyumba ya bedroom ithatu. Na nyumba ino ina gated community area. Gwiciria nginya ni urona neighboring, ni urona neighbor. So wi karibu sana agikorwo ni gukorwo wi interested na nyumba ino. Na nyumba ino ndigukwenderia goro, ngukwenderia thogora wa ciringi milioni 6 na ngiri 700. That is 6.7. Bei ya gute, bei iko chini sana, very affordable. Na wakirora uria nyumba iyo yakitwo ni rona ni very affordable. So uko karibu sana nigetha ukigwatire kamucie gaka. Na ndakwira nyumba ino yakitwo kiaini kia 40 by 80. Uguo ni space nene muno na ndakwira i matangi. So uko karibu sana na ukihura namba ito ya thimu 0724 333 313 for more information. 0724 333 313. Karibu sana. Thank you. Na riu ndina ndeto njega ndakurehera ciati ndina nyumba ingi ndirenda gukwenderia. Na riu nyumba ire ndirakurehera muthenya wa umuthi imwe na wa Kenyatta Road. Kenyatta Road Thika Road. Na harieri ni mwena uyu twitaga wa guthie Gatundu kana mwena uyu wa Uhuru. Na estate area nyumba eno iri kana estate ni iri itagwo Maram kana Murema kuma Thika Super Highway ni kilomita 5, just 5 kilometers. Umite na mwena wa Thika Road uguthie kilomita 5, then ukinye estate ni yo itagwo Maram kana center ni yo itagwo Maram. On your left ni ukuona gate yandikitwo Murema Estate. Kuma hau gate ni yo ukuingira just 500 meters o mita 500. Na riu ukatuingire niguo kuonie nyumba ino uri hana. Wa mbere ni wakiona uri ina gate ya bata. Gate ino ni ya go slide. Igutinda ngihingurania yothe no ni ya go slide. Hena gaka ga kuingirira.
na ndakingira guku thiini ngwiciria ni werorera guku kona ino niyo twitaga parking kana ground floor. Haha hena parking no haiganire ngari ta 5. Haha no haiganire ngari ta 5 no itanakiamba guthii na kumuno reke nyambe nguoni haha. Haha hena gathito ke haha, gathito ga corona haha ri ungienda kuiga tuindo twaku haha no wige. Ungienda kuiga gas haria hena pipe ikiritwo ya gas yumite haha igathie nginya kitchen, na hena to shelf ugu haha no wige indo ciaku ungienda kuiga indo ciaku. Nyumba ino ndakwira ni njeru pio ndiri raikarwo ni mundu, ni urona nginya mafundi matire mareheri indo imwe ciao, ugu ni nyumba njeru pio. Twoka haha uguo haha hena kindu gitagwo biodigester, ugu waste product yaku ni kuona ni sorted. Haha hena biodigester. Tugacoka tugoka haha uguo haha hena itangi ringihota ku hold lita 20. Itangi ringihota ku hold lita 20 cia mai. So hapa maji ni kwa wingi. Tutanambata kule iguru ri haha hena kindu twita DSQ, na niko gaka ndirenda kuingira. Ngingira haka DSQ haha hena gugiakiria thitima. Haha hena kioro na bafu, nona nginya kwina shower. Na nona nyumba ino ni njeru biu nginya maratathi matire mararutwo ma mirango. Tugacoka tukaingira ka DSQ gaka uguo. Gaka riu ngikorwo wina muruti wa wira kana mundu wa gukororagira gate haria no akirarage guku. Murango uyu urona haha riu uyu niguo main door, na murango uyu nduri hingagwo na gacuhi ga corona haha. Ni urekirwo kindu twitaga biometric lock ni gwikirwo haha, na guku iguru ni gukuonia biometric lock kuga ati no hingure na fingerprint, no hingure na kadi, na no hingure na shafi. Nyambe ngumenyithia ati grill iria ciothe cithondekete nyumba ino ni powder coated, ti ati ni kuhakwo cihakitwo rangi. Riu ndirenda twambate guku iguru, na ici nicio stairs cia kwambata guku iguru. Stairs ici ni urona ni mbao, na ni mbao iria twitaga mahogany. Ici ni mahogany, na urona ni wikirirwo lighting ya kwambata guku iguru guku mbao-ini ici. Na ni wakiona grill ici nicio ndakwira ati ni powder coated. Ndwiciria ni urona nginya cia dirisha ti kuhakwo cihakitwo rangi, na dirisha ici ni sliding windows, na gicicio giki kana ngirathi ino wario wakio kana thickness yakio ni 8 mm. Na riu tuma haha stairs ini riu ni twambata stairs. Riu ndirenda kuingira haha, na ndaingira haha ndirenda kuingira sitting room. Tugagiuka riu tukaingira sitting room ni weno gwiciria ni mwamiona ndamwira nyumba ino ni njeru pio. Na ni murona gutire kuraikarwo ni mundu, ona hanini. Naho haha gwiciria no wona ni ndambata handu. Ino ni area ya dining. This is dining. Unaona venye ni spacious na ni kubwa zaidi. Na haha dining ile haha no wakiona twina sink. Kuna sink juu hapa unaona kuna maji huku nimekuambia ni kwa wingi. So this is the kitchen now. Na ni open kitchen. Na andu aingi muno ni marenda design ino ya open kitchen. Na ngũririkanie ati floor ino urona guku ici ni laminates all the way from Malaysia. So ni indo cia very high quality. Na riu twakingira guku kitchen, wa mbere haha hena handu ha kuiga fridge, na ni space nene muno ati gutire size ya fridge itangĩiganĩra guku. Nacio cabinets icio rakiona ni cithondeketwo na mbao cia gikiro kia iguru muno kuma Teamcell nio mendagia board cia gikiro kia iguru muno. Nacio accessories icio urona guku onacio no cia gikiro kia iguru tondu ciguritwo kuma Pidgey Bison. Na sasa tukitoka from kitchen tunaingia dining. Sasa tunataka tupande huku juu. Ngwirire nyumba ino ina floor cigana. This is the kwina ground floor, twina floor ino, twina floor ĩngĩ haha iguru, na twina ĩngĩ na riu twina rooftop. So tunataka twende hapa kwanza ni kuonyeshe kitu yenye iko huku. Tukitoka kitchen haha hena gathito, ungienda kuiga indo ciaku no wige haha gathito gaka. Na haha hena bedroom, hihi bedroom ya mwana kana mugeni ugikorwo wina mugeni. Na ukitoka kwa bedroom immediately haha hena kioro na bafu. Kioro na bafu cia bedroom hiyo ci haha. Hapa kuna sink, nimeonyeshana hiyo sink. Now from there tunapanda huku juu. Come with me. Na nirakiona ngwirire stairs ici bao ni mahogany na ni wekiriro lighting. Twoka second floor twakinya haha. Gitwakia thitima ici.
Haha hena bedroom igi. Haha hena bedroom igi. This is another bedroom. Now bedroom ina balcony yayo. Na haha hena kioro kia bedroom hiyo. Nikio giki. Can you see it over here? Na kihana ta kiu kiki hau thi. Kiu gukuonetie. Na haha hena sinki. Then sasa immediately tukitoka hapa twaingira haha uguo. Producer, now here we have another bedroom, a very big one, and then now the master bedroom. So hatuna bedroom ingine nene muno ndurona ni bedroom nene ndakwira bodi ici ni cigite o kiiguru muno cirona cithondekete guku. So kuja tuingie hapa bedroom, master bedroom. Sasa ndio watu waione vizuri. This is the master bedroom. Na ndio ule nene, by the way, very big, very spacious Haya, this is the wardrobe na kana tuciite shelves guku no ukiige indo ciaku irio ngenda kuiga kuo korwo ni indo irio ngikienda kuiga kuu ndigugutara kirio kuiga kuu. Then immediately ukitoka hapo unakuja unaingia sasa kwa meshile ndirakiona giki ni kioro. Yes, na haha uguo hena bafu. Haha hena bafu na ikiritwo shower ya gikiro kia iguru muno, by the way. So unaona hiyo shower venye iko sawa. Wewe uthondekeirwo na icio no hingi uguo wakirikia gwithambura ukahingura. That is the shower. Haha naho hena space ungienda gwikira bathtub na ni wikirwo wiring na indo ciothe. So ukitaka kuweka bathtub utaweka hapa hivi, umeachiwa space mzuri sana. Haha naho hena shelf ukikienda kuiga indo ciaku iria ungienda kuiga ta iratu no wige hau. Na hena shelf ige. Haha naho hena closet. Haha ukikienda kuiga tuindo twaku twa office, to files, kila kitu tu kiria tu checkbook twaku no wige hau uguo. Wacoka ukahinga haha agaikaraga heha hinge. Then now tunaenda kwa balcony ya master bedroom. Wagiukira umorire no ukagio ukahingura haha ukenogora uko gakingira haha. Nirakiona balcony yo ni nene muno. Balcony yo ni nene pio. Now that's all about the master bedroom. Very spacious, very spacious. Now tuma master bedroom niwaririkana tumire kuria thi kuria kwa living room na dining na kitchen. Tuka haha iguru ha bedrooms. Riu ndenda tuthi haha iguru guonie na kuone kigikuo. So ukuje huku haha niwaririkana kurita ni bedroom igi ikuo. So tunapanda stairs zingine na ndio na show the wekirwo lighting. Yes, this is the mahogany na naona wekirwo grill cia hinya. Riu ri twoka guku iguru ri haha hena room reke tuone ni kigi guku. Riu haha naho kindu kiria thondekeirwo twina kindu kiria twitaga study room. This is the study room na ni githondekeirwo shelf haha uguo. Na tuma hau he study room twoka haha he karumu kangi. Mwene aranjirire onako gaka ni kwenda gwatua study room no gagikorwo ge kanini. Uguo riu karumu gaka wina ka extra room uria ungienda gwika nako. Tuma hau, so tumepanda stairs, tumeingia study room. Sasa nataka tuingie hapa tufungue hii mlango. Wahingura mlango uyu uguo haha woka haha hena kindu twitaga laundry area. Wenda kuhura nguo na ndona ni room nene pio. Na ni urakiona roof nyiria wikirwo ati ona ungiumagara uthie wikare kundu ta wiki utige nguo ciaku haha citikaurĩrwo na ni cikuma. So kutoka hapo sasa tunaingia rooftop. Tunafungua mlango ingine hapa ya kuingia rooftop. This is now the rooftop. Eno leo ni rooftop na kule iguru niona kwina matangi. Kuna matangi rona kule iguru. Itangi riri rimwe no rihote kuhold lita 5,000 cia mai. Riri ringi naryo rina lita 1,000 tondu ni wikirwo wiring nginya ya solar. And that's all about this house. No wakiona ni nyumba yakitwo wega nega kuona gikiro kia iguru. Wiring ciothe ni wikirwo. Wiring cia internet, wiring cia alamu, wiring cia solar, wiring cia CCTV. Kila kitu imefanywa vizuri na ndakwira wire iria cithondekete guku kana iria ciikitwo guku ni cia kuma East African Cable. Na riu ndona kiremithia kana kigiria oro giothe uge ati hehe ndikora nyumba yo tondu kugutirira neighbors aya niwe ta wirorere itura kwagira wihorereire guku na nyumba eno ri ndirakwenderia goro, ndirakwenderia o ciringi milioni 13 13 million peke yake. Na ngwiciria warora nyumba iyo
actually on a value yake ukagweka value ya nyumba ino, it is more than 13 million. Tondu ni nyumba thondeketwo na indo cia gikiro kia iguru. Kama uko diaspora, piga hii simu 0724333313. Kama uko hapa Kenya, tumia hiyo namba tu. Uke gukuguonia muciini guoyo. Title eho tondu ina ready title deed, ino tia certificate ni title, na guku security ni tight. Hapa security ni tight. So feel free to call that number. Na wakihura namba iyo woka wona nyumba umione wega, ngurehe site visit umione wega, tucoke nguonithanie na mwene muthogorane na ndai kwira bei. Feel free to do that. So thank you.